ukoraga ti ihinda rĩa kuga nĩ ndanoga nĩ kũhoya we thi na mbere na kũhoya Jehoshaphat ndahonogire nĩ kũhoya athire na mbere na gwĩta Ngai na kĩra ũngĩthoma ibuku rĩu nĩ ũkũigua kinya maũndũ marĩa ahoyaga Ngai akamwĩra thĩinĩ wa nyũmba yake nake Ngai akĩigua ihoya rĩu koguo na rĩrĩa kwaritũha kũgĩe mbara ndũkanoge nĩ mahoya acio marũaga nawe kũrĩ ihinda rĩgũkinya o ta ũrĩa thaa ĩtarũgamaga noguo maũndũ maku matakarũgama ona marũa nawe Ngai ndakareke marũgame o nĩo makenina na ciugo ciao na maũndũ mao koguo nyũmĩrĩria mũndũ wĩ haha ndĩmwĩre ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ twerekeire kĩrũgio kĩa mwaka ngwĩre mwaka ũrĩa tũrathiĩ kũingĩra 2026 Ngai nĩegũkũhotanĩra arĩa marũaga nawe mbara ĩrĩa ĩrarĩho mwaka mwerũ ndũkũingĩra na mbara ũkũingĩra na thayũ we ũranyua ndawa tiga kũmaka mwaka tũrorete naguo ndatinda ngĩhunjĩria andũ ona tũgĩthiĩ kũingĩra mwaka ũrĩa wothe ũgwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai na ũrĩa ũgwĩtĩkia wahoya Ngai nĩ aiguaga na arĩa othe metĩkĩtie wathi nyũmba ya Ngai nĩ kũrĩ Ngai wahoya nĩ egũkũigua ndĩna mathĩna no kwehera meheraga Jehoshaphat ndatindire akĩoya mĩcinga na mbara kana gwetha andũ a gũthiĩ kũmũrũĩrĩra kĩrĩa kĩamũrũĩrĩire nĩ gũthiĩ nyũmba ya Ngai na gwĩtana nake Ngai akĩigua rĩu tũgeithie rĩu nĩ watũhe ndũmĩrĩri haya tuma ha ndikũgeithanĩtie Nũĩ Christmas irahanaga atĩa nũĩ nĩ wagĩtũmakia no ithuĩ twĩrĩ anabii na maũndũ maya twĩroragĩra Bishop Kush na mũndũ gwĩtwo Pastor Shu nĩo twĩroragĩra mwĩ haha na nĩkĩona ndandĩko ka message twĩyoni ngũkinyĩtie ha rĩu tũgeithie rĩu kamera yaku nĩno geithia mwĩroreri ha nĩ Ocu aikaragĩra hau nĩho aikaragĩra haha ũguo nake Manikucia aikaraga hau ũguo mwathani twetie maroho mau mwathani tũtiũna tũharĩrĩirie kũũria njuge nĩ ndakĩmũgeithia mũno eroreri a Kameme TV nĩ njũĩ ndanoka gũkũ hĩndĩ ĩngĩ na maũndũ mangĩ rĩu tiga maya ma kwĩbanga na nĩ tũmwendete mũno inyuĩ mũtũthikagĩrĩria na inyuĩ mũtwendete ndĩkiuga nĩ ndageithia kanitha wothe wa Born Again kanitha wa Gathindũrũ kũrĩa bypass kanitha wa OTC kanitha wa Naikuru kũrĩa guothe twĩna kanitha kinya kũrĩa Molem Apostle Hana na arĩa angĩ othe ndamũgeithia mũno njoke ngeithie family itũ mũno ndĩmerenderio njĩra nĩ ndĩroka tũgwitũ nĩ harĩa handũ hetagwo Maragi harĩa Mũkũyũ wambata hau handũ hetagwo Karĩndũndũ thĩinĩ wa family ĩtagwo family ya Ngahũ kana family ya Irũngũ wa Ngahũ niĩ ndĩ wa Irũngũ wa Ngahũ koguo ĩyo nĩ family itũ ndamũgeithia inyuothe na nĩkũ itũ me kũrĩa roko twendi metagwo Njamboya ndikĩrĩ na ũru twĩ haha twĩtĩtwo nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Karanja wa Ngũgĩ mũtũhoere mũno tondũ tũtiũĩ aharĩrĩirie gũtũũria kĩ na nĩ muĩ niĩ ndĩ mũnabii wa Ngai Jehova Ngai na twĩna mũnabii ũngĩ haha mwathani rĩu mwathani mũtũhoere tondũ rĩu tũmenyerete kũrathana kũhunjia kiugo kĩa Ngai so ndio tũgeithirie na kamera yaku ĩrĩa namba 3 tũgeithie ndimũgeithĩtie onake ndaramenyeka tũgeithia nĩ tũmenyerete gũkorwo twĩ mwena ũyũ ũngĩ wa gũkũ kĩanda nĩ tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie anyway ngamũgeithia na ngeithi cia Merry Christmas tũrorete mwaka-inĩ wa 2026 ndĩmũgeithie ngeithi cia wendo wa mwathe ndĩmwĩre mwathani agocwo mũno nĩ niĩ wanyu Reverend Beth Waceke kuma kũrĩa Shilo Mountain of Prayers kũu nĩkuo ndungataga mwena-inĩ wa Ngomo Ngonjatha-inĩ handũ hetagwo petrol station ĩtagwo Ngarana o hau stage-inĩ wa hau Northern Bypass hau nĩho gũkora kanitha witũ wĩ hau ningĩ ngeithie mbarĩ ya Mbeca Wacege arĩa me kũrĩa mwena-inĩ wa Kĩamwongi Kahenia andũ othe a Gatũndũ South ngeithie mbarĩ ya kũrĩa wa Gabakĩ kũrĩa kwa cũcũ mũrĩmo wa Thara othe my sisters my brothers andũ othe na kanitha wa Shilo Mountain mũgeithĩke mũno na twĩ hamwe thĩinĩ wa gwĩbanga coke tukiuge atĩrĩrĩ twĩ moko-inĩ ma Ngai thaa ici no ti moko-inĩ ma Karanja to mũthuri ũyũ nĩ ahiũranagia mũno ndakaria maũndũ ĩrake no gũtheka kakakaka rĩu twehoera na ndungata ya Ngai wa OTC mwathani ũtume tũrĩkĩrĩrie wega to tũmenyerete kuona kĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga ti ũrĩa kwĩguũranĩria no ũmũthĩ nĩ ũtwĩrire tũke tũrathĩre andũ aya nĩtũkũrathĩra andũ aya na ningĩ it has been a big mwaka ũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithĩrĩria na nĩ tũkorwo nawe wĩtĩkĩra gũ-participate thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre twana hamwe na ithuĩ ũngĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya nĩ Facebook thĩinĩ wa Twitter Instagram na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe
wetikira gutwarina gutwarikira admin tugacokia ngatho tugucokia ngatho cia manya muno ni tondu wa uguo tuthite na mbere ngoretwo na ni gicagi riu gwitu ni haha handu etagwo Kimende kundu gwitagwo Kabunge riu ndiraikaraga riu kuu uguo kuri marima mugunda kuu uguo na ni ngwenda gucokeria andu othe itura ritu ni ngwenda kumucokeria ngatho itha wa Kahihi itha wa Mucina nyina wa Mucina na aria othe makote andu itura othe wa Kaburu na aria angi othe ni ngwenda kumucokeria ngatho cia manya tondu wa wendo wanyu twari no muthenya wa Tuesday othe gicunji kinene muno twari no hau uguo na ngamucokeria ngatho na ndimuthirie Merry Christmas na mwaka muru na ndathimi cia mwathani na maundu mothe ni megukorwo memega na tugacokia ngatho tukenda kwambirira kuyuria atiriri mwaka uyu ni ukoretwo wina moritu maingi muno na andu ni makoretwo rigino o kaigwa andu ni mariga kwina moritu na ki na ithuiri inyu ni nyumuko mwe mugambo wa Ngai na ni nyumu tuheaga kirigiriro na ni nyumu tuheaga mwihoko hihi ni kuri na mwihoko 2026 twambire nayo Reverend Maina OTC mwaka uyu ino ni ukoretwo na challenges nyingi muno hihi mwathani aroiga ati uhoro wigio na mwaka uyu guka riu ri undu ria tungiuga mwaka wa 2026 uhana ta mwaka uria ungi tondu gutie mwaka wa blue na wa red na wa green kiria kirabatarika ni wewe wibange utura tukite haha kwibanga nigetha tuhingure andu angi meciria nie njugi atiriri 2026 ithuĩ twĩ ndungata cia kũmĩrĩria andũ arĩa marorwo nĩ hinya, andũ arĩa matarĩ na ũhoti, kũmahe kiugo na kũmahoera. Gũkũhe kiugo na gũkũmĩrĩria ti kuga atĩ ndũkarute wĩra, nĩ ũthi wethe wĩra wandĩko kana ũige biacara na biacara yagwa hau tiho mũico. Rũciũ rwaku nĩ rwa bata, gĩa na mwĩhoko. Rũciũ rwaku rwĩna mwĩhoko ũngĩ, wĩhoke rũciũ uge rũciũ ũmũthĩ nĩ ngũire rũciũ ndikagwa. Biacara nĩ yagũire ndikagwa. Mũtumia nĩ orire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakora tondũ nĩ wakĩmenyire kĩrĩa gĩatũmire ore. Rĩu acoka rĩ ndũkanacokere maũndũ marĩkũ, nĩ kwĩbanga. Koguo no ngĩhoero nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, tondũ ndĩ bishop rĩ, ndĩ prophet rĩ, thiĩ ũrĩrĩ na iratũ atĩ njĩre Ngai rĩu ũka ũndute iratũ. Nĩwonire ũrĩa hunjirie na andũ mahonoka, ngũmahutagia touch makagwa. Ngai ndangĩũka ona mawĩra mau mangĩ mekagĩrwo kũu no nginya ũrute, no nginya ũrute. Nĩwona rĩu kwĩ andũ matuaga atĩrĩrĩ, rĩu ndwambĩrĩria ũrĩa twarithĩte wega nĩtuoka roho wa Amani Kush ũka nyina wa mũthoni wakwa ũhoere na shirika mũndirikane. Rĩu nĩwona ithuĩ twahoya rĩ, wa mbere mwaka na mũthenya mũthenya nĩ ũrĩ mawega maguo na nĩ ũrĩ maũru maguo. Na nĩkĩo ũrona mwaka ũyũ rĩ, na ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ, andũ nĩ makua mũno, mĩtino ya ngari, angĩ kũragana, angĩ nao marakua, angĩ nao kũgwatania mĩrimũ na njĩra itiganĩte. Acio makuĩte rĩ, matingĩriũka makue rĩngĩ atĩ tondũ nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkua. Nĩ ũmenye mwaka ũyũ ũngĩ tũraingĩra rĩ, kwĩna andũ megũtũra muoyo, kwĩna andũ megũtobora 2026 na no kũrĩ mũndũ ũtegũtobora. We nĩ wĩbange ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, mwene muoyo rĩ, ti irio ũrĩaga, ti kwĩhumba wega, mwene muoyo nĩ Ngai. Koguo harĩa no hakorwo hena gĩkuũ, no thaithe Ngai, Ngai agũtegũrĩre mũtego ũcio. No ũkorwo gũthiaga kũingĩra ngari, no nĩ tondũ wa ihoya ũhoyaga na gwĩtĩkia Ngai waku, ũkĩinũka thigũkũ ngari ĩyo yume ĩgwe, we ũkahonokia kinya andũ arĩa mangĩkuire nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Ngai witũ nĩ atũteithagia. Koguo 2026 rĩ, twĩna mwĩhoko mũnene, ona ithuĩ nĩ tũkwambarara mũno makanitha-inĩ, na andũ arĩa me thĩ mambarare, acirika mambarare, arĩa matarĩ mawĩra magĩe, na thirikari itũ ĩkorwo ĩ njega, ĩiguithanie na wa Kenya, tondũ thirikari nĩ kwaritũha rĩ, ona bũrũri nĩ kũritũha wĩkaga atĩa, ũritũhaga. Andũ maga wendo rĩ, bũrũri nĩ kũritũha ũritũhaga. Koguo njuge o mũndũ rĩ, eĩte kamũcemanio, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ kinyaga mũico kaigua to kũnyua ndawa, kaigua to kwĩyũraga, na kaũndũ kau gũtirĩ mũndũ gatarĩ gakora. Ona ni kana ngora na ngenda kwĩyũraga, coka niĩ ndenda kwĩyũraga, nĩ mathĩna. Kaĩ mũndũ eyũragaga nĩ mawega.
niĩ nĩ ndecurĩtie mũtĩ igũrũ wathire atĩa gũthiĩ atĩa beta bohorere ũguo tũheo ndeto wĩ mũtungatĩri karota itarĩ mũtungatĩri mathĩna makĩndindĩka mũno na ngĩona gwitũ ũrĩa twĩna mathĩna maingĩ ndarora mũciĩ witũ ũrĩa ũhana rĩ gacoka ngona nĩ wakĩona rĩu thĩinĩ wa aciari nĩ ũkoraga he ciana imwe cirendwo ũkona angĩ wĩ hau gatagatĩ-inĩ ndũremenya wega kana nĩ ũrendwo kana no kona mathĩna maya nĩ maingĩhire mũno ũragĩtiribũkĩre mwarĩaga irio mũkaga kũhũna kinya mũgacunaga thani ũgacuna thani ĩkahana ta ĩthambĩtio na ĩgakamũrwo mahinda-inĩ mau rĩu rĩ ngĩona mathĩna maya nĩ maingĩhire ndiũĩ nĩ atĩa ndekire ngĩhĩngĩcania nake mami akĩhũra no ngĩona mũndũ ndekwagĩrĩirwo kũhũra na hũra ndĩ mũhũtu rĩu ngĩona nani ngĩona ngũmũturithia rĩu nani ngĩharũrũka na gũkĩanda ndĩmũrumĩte ngĩmwĩraga we ũhana mũthuri guocio waku rĩu niĩ ngĩharũrũka harĩa kĩanda rĩ atiakĩrĩ mwembe mũnene mũno ngĩmwĩra rĩu ona ndathi kwĩyũraga mũthike na mũthuri ũcio waku niĩ rĩ mũkanda rĩ ngĩambata naguo mũtĩ igũrũ ngĩmenya nani ngĩkua ngũmũhe wĩra mũnene mũno wambata igũrũ biũ ndakwĩra hau mũkaruta wĩra wa kũnduta mũharũrũkie rĩu rĩ thĩna nĩ mũru na ndiũĩ kana nĩ kũnyihia meciria kana nĩ ũgũrũki kana nĩkĩ niĩ ndathi mwembe igũrũ rĩ ngĩrumanĩra hau igũrũ mami nĩ egũkĩhota kũhaica agĩũka harĩa nginya agũthage mwembe ũguo tarenda kũũtema ndũngĩtemeka tondũ igana ũũ nena banga niĩ ngĩthondeka kĩana o ngĩmũrumaga ngĩcoka ngĩoherera harĩa ngĩharũkia kingo ngĩtara 1 2 3 ngĩthi kũrũga ngĩamba ngĩtithia ngiuga ngũrũga rita rĩa mũgwanja ngĩambĩrĩria rĩa mũgwanja rĩakinya ĩni ngĩmũruma biũ rĩu rĩa kenda rĩ ndiakĩrũgire Ngai mwega rĩ ndiũĩ kana reke tuge nĩ Ngai mwega tondũ ndingĩkĩrĩho ndarũga rĩ nũĩ ũrũgaga mũkanda ũkegatha ngigwa ĩgaikara ũkĩagucio ũũ Ngai mwega agĩteithia mũkanda ũcio gĩtuĩka tondũ ndingĩrĩho no reke ngwĩre nĩ wega watuĩkire no kũhana nĩ ta kaba ũtangĩatuĩki tondũ ndakinya thĩ handũ wa mami anjohore mũkwa ngingo mekia gũkũ mekia imbĩ ndahũrirwo bara mwana nĩ kwĩyũraga kwĩyũragaga nginya ndahũraga ngiuga ndikeyũraga ndaga mami ndikeyũraga rĩu rĩ mathĩna andũ nĩmatũnganaga namo ndakiuma na kũu ndoka nĩingĩra gũkũ Nairobi rĩ ngĩũka mũtũrĩre naguo ũgĩkorwo wĩ mũritũ mũno wakona mbia iria ũrathũkũma itiraigana kũrĩa itiraigana kĩ ngaiguaga nĩ kũrĩ andũ methaga andũ a wĩra ĩ na mũndũ wa wĩra agĩkoneka rĩ nĩ hinya mũno rĩu rĩ nĩ ndendagia rĩmwe thuiti cia wendagia gũkũ ngari-inĩ rĩu bara-inĩ haha Uhuru Highway rĩ haha hang'ang'a wa Neno rĩ Apostle rĩ commander rĩ rĩu ngĩona wega rĩ no ũrimũ no mũru ngĩetha gĩkotoni ngĩandĩka ngĩgĩcuria na mbere na na thutha ngĩcoka ngĩandĩka for sale wewe mwenyewe mwari mwaganu rĩu ndandĩka for sale rĩ na thutha ngĩandĩka for sale nĩgetha ngari iria irahĩtũka mwena ũrĩa rĩ ikona na iria ciĩna thutha rĩ cikanyona rĩu ũndũ ndĩrandĩkire for sale nĩ ta kũgũrũka ti ta ndĩramenya nĩ ũrĩa ndĩreka no nĩ thĩna ũndindĩke tondũ rĩu ndendaga mũndũ ũngĩũka anyandĩke wĩra kana nĩ ndaigua kũrĩ andũ magũraga kinya ciana rĩu niĩ ndaigua nĩ kinya mũndũ angĩũka rĩu we nĩ kwĩyendia rĩu ũrĩhwo niĩ ona ndiamenyaga kana nĩ ngũrĩho kana nĩ mũndũ ũngĩ niĩ ona ndendaga mũndũ ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ tũthi tũikarage gwakwa ũrĩage na ũnyuage kana ũnjĩre nĩ ũrĩndĩhaga twakinya wage kũndĩhaga nyone gwa gũikara nĩ thĩna ũrĩa wandindĩkĩte no ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ Ngai witũ rĩ nĩ atwendete mathĩna macio mothe ngereire rĩ korwo nĩ ndakuire ndingĩikarĩire gĩtĩ gĩkĩ korwo nĩ ndathire ũguo rĩ nĩ ingĩagũrirwo ndacokire kinya kũmenya thutha-inĩ nĩ gũkĩrĩ kinya andũ a Devil Worshiper mekaga maũndũ mau na magakua andũ no Ngai ndarekire tondũ ona nũgamĩte hau kinya kwĩna jamu ĩhana ũũ
gutire mundu waikorokiria gicicio akinjuria niki uramaanisha ati tondu na Fossil wi yandikite onayo kiri muguru Fossil ucio ti uguru Witogo gwato metogoroki we tanjira wi mundu yandikite Toko hadi hadi wa Kamukia keo ngara gadiria mesi ni mathina reke kwire ona mundu riria na thina ndukanatheke mundu ona andu aingi makiruta muoyo ni thina ukaigwa ni nginyite muico ugatiriko ni andu anyu ugathinikanio ni aciari ugathinikanio ni muciararino nao wira-ini ugakora naguo wira ni wagire na wina mwana wazo wakora ciana iria wina cio kinya wina ciana 3-4 na ti cia ithe omwe riu kinya ukarigwo atiriri wagire gaka ugiethera gaka uyu ngi nake ukagikwira ni guthomithiria tugie kangi ukigia kangi nake agikunjo amenya no akinye mweri wa maternity no kura moraga wakora wina twana tuigana mundu ucio akaigwa muturire ni mutindikire ukona ciana ici ri kambere ndatwarire mami tungire gutwara naku nona mundu ucio wakora ni ayuraga no gwenda kumwira atiriri kihonia ti kwiyuraga ni kwihoka Ngai tondu ndungithira Ngai augete ni ugutura aiko ni ndiakuire onawe ndugukua ni gutura muoyo na 2026 ndamwira inyue mwithi muno inyue mwihatikaini muno na maundu mamurituhire muno ndiramuhoera Ngai amugarurire muturire angikorwo ni njititwo mundu weitaga riu ati aretwo prophet thiini wa bururi wothe mundu weitaga mundu wathiite kuyandika Fossil tari uguruki riu ni mundu ratungatira andu nyumba-ini ya Ngai koguo nawe ngwire atiriri nona kiu enda gutwika Ngai no agutwe ona kiu utari weririria Ngai no agutwe kiria we endaga ini thank you tugacokia ngatho cia mwanya muno niguo ni twambirie wega mbere tukite kwire Beth tugagucokeria ngatho cia mwanya tondu wa wendo waku rutitira mbe korwo gitwire turakurikania ati ruthini wa tabara yaku ibanga na tukwiraga ndukwibanga oro uguo kwibanga tucoke tugikie mbere nurabatara gwikora undu muhuthu tuhinye *420# *420# Ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathire kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumagia ciringi 70 na ciringi 1000 wari kiugo wikira okay we hau no gano ucoke thike muko nokora tugikie mbere *420# soke wathire kuma box 1 nginya box 6 wathire kuma box 1 nginya box 6 wikire okay ndokeite geria mutaratara ucio *420# soke thire kuma box 1 nginya box 6 wathire wikire okay tugicokeria kwenda mundu tukunegera mbeca no tukwenda tukurie na gitwe wambe itikire twikirio hanini tu nitugucokereria thiini wa kaire gatare kunene tuthi na mbere na tabara ya kwibanga Orerorera Kameme TV. Ngoro yakwa ni gukwambararia ikugocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku ni thengio ni maria unjikagira ona nguhitiirie no uthiaga na mbere na kundathima na nikio ndoiga ngoro yakwa iguture thererukite igucokagiria ngatho ni maria unjikagira rugambi ruru rwa ngoro yakwa ruthondeketwo rutuike wira kuri andu aria marakuhurira riria marakuhurira magathikiriria mawiko maria Ngai agwikire kwigwatira skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarwa thimũ-inĩ yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu *811 *487#. Jamii piwa moya pishori rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha thogora wa Jamii pishori rice ni uguthitwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kiro imwe urenderio 250 handu ha 300 2 kg ukenderio 490 handu ha 590 muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450 igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii pishori rice na wholesale uhure 0700 081 115 Jamii Pure Moya Pishori Rice, where quality begins. Andũ a Murang'a, are you ready? Tariki 31 December mwaka ũyũ thĩinĩ wa Ihũra Stadium
Glow Festival nĩ cokete rĩngĩ. Nĩ ũgoka tũgĩe na ũtukũ wa ũgoci na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ ũgoka tũine, tũgoce na tũthathaiye. Na toguo tu ũtukũ gatagatĩ nĩ tũgakorwo na fireworks. Arĩ njĩra ya kũnyita ũgeni mwaka mwerũ wa 2026. Nĩ ũkarehe family yaku na arata aku. Moke tũkũngũĩre tũrĩ hamwe. Glow Festival 2026. See you there. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma kanitha-inĩ wa Synagogue of Hope Church ndĩna gĩkeno ngĩgwĩtĩra gĩthomo kĩnene gĩa meharĩrĩria ma kũrũga mwaka, mahoya ma kũrũga mwaka marĩa magakorwo harĩa Roy Sambo roundabout thikũ 7 kuma mweri 29 kinya mweri 4 wa Januari. Tũcoke tũingĩre kesha nene mũno ĩrĩa ĩgakorwo harĩa kanitha-inĩ wa Synagogue of Hope Church hadio kuma thinacara ya hwainĩ kinya thinacara ya kiroko no tukosio nĩ tũgakinyanga maguta tũgĩtangatha atĩ nĩ tũkũingĩra mwaka wa 2026 twĩna ũhotani wa Ngai. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ Martin Janet and the band, aini Joyce Irongo na aini aingĩ. Nĩ kĩgongona-inĩ gĩa Synagogue of Hope Church harĩa kanitha-inĩ hadio. Shalom, shalom. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ho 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 ho. Mwĩroreri wa Kameme TV Geto Wanjiko James na nĩ nagũkwendithĩria thigũkũ njega ĩna irathimo ĩna gĩkeno and a Happy 2026 kuma Kameme TV kũrĩ we. Merry Christmas. Mwah. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Thank you. Tugacokia ngatho cia manyamũ nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga. Cokagia ngatho cia manyamũ nĩ tondũ wa wendo waku thĩinĩ na mbere na gũtwĩtĩkĩria tũke gwaku hwainĩ. Nĩ tũrĩ na gĩtĩo mũno nawe na ngatho nyingĩ mũno tondũ wa gũtũhe mweke wa gũkaga gwaku nĩ tũtegũkorwo tũkĩaranĩria. No na gatũkũrĩkĩria tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga tũkũra ũkwĩbanga tũcoke tũgũthondeke o kahora nigetha hwainĩ waku thakare wega nigetha ũkorwo wĩna maũndũ mega. Tũkũbatara gũkwĩra atĩ ũrabatara gwĩkorwo ũndũ mũhũthũ tu, ũrabatara kũhihinya *420# *420#. Wathura *420# coke tume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000. Wathura kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000. Warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay tũgĩikie mbere. Wĩ hau na noigua nĩ ũcokete thĩinĩ nĩ kwenda tũgĩikie mbere *420# coke thure kuma box 1 nginya box 6 tume ciringi 70 nginya ciringi 1000. Warĩkia ũguo wĩkĩre okay nigetha tũgĩikie mbere. Na thutha wa kahinda-inĩ gaka tũretha mũno nigetha tũmũnengere mbeca tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Mũndũ ũgĩtwo Maina Tubrize kũrĩa mwena wa Gacoco nĩ ũraturĩra mũno tũgacokia ngatho. Ngugi wa Karanja ngĩthĩria atongoria acio nĩ Joseph Mwathi wa Thuo ekũrĩa mwena wa Kĩhoya Kangĩma asante. Vaisa ukaiga Merry Christmas and Happy New Year. Smek Rehab tuko tune sana hadi tamati, asante sana, tunashukuru sana. Githua wako inekũrĩa mwena wa Kamacharia Mathioya, thank you very much. Wapa wĩkũrĩa mwena wa Banana, thank you mũno mũno makĩria tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ na tũgacokia ngatho cia manyamũ tondũ twĩ hamwe na ithuĩ.
Ngugi Gacanja kumena wake no ngithire Bishop muno na ne atuhe mwihoko muno wa 2026. Thank you very much. Msiwa kama kutoka iga mitambo-ini muno kaiga, tuko pamoja sana kwa mitambo. Say hi to all fans. Thank you James and God bless you. Na tugacokia ngatho cia mwanya muno makiria. Merry Christmas. Robin na Miri kwa mitamboni sana, nashukuru sana. Na leo the manathi namba ko magitwarekera sivo itu toka muwa mamu ugithiri ageni acio muno tumitambu muno na nyina atwa na twa kwa mukira ngatho ni kuhe andu itu thiguku turamodirie mwaka mweru wa 2026. Thank you very much. Na tugacokia ngatho James wa kama gutendoiga na gacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gutwana hamwe na ithui. Teacher Oscar kule mwena wa Githunguri Girls, salimia my wife na mageni hao wanatubariki sana, asante sana. Tugacokia ngatho chamwe koroweri no tuheane mbeca kaidini gaka nigetha mwirori witu akorwo ena mbeca ciake nigetha akihariria kuruga mwaka akorwo hamwe na ithui. Kwa hivyo rafatro kuinya *420# soke dure kuma box 1 nginya box 6 dure kuma box 1 nginya box 6 soke tume kumige ciringi 70 nginya ciringi 2,000 mwari kiogo wikira okay. Chamo mbeca korwo nacio Dominic we mwega. Dominic? Okay, thank you. Hello, we mwega. Hello. Okay, chamo gosi turamunyita ndare mitambo-ini we mwega. Hello. Okay, gosi turamunyita muno so wa weru. No motani tu wa mbere wa tafari tu amdenyo muthi. Na utiro ngiakira hinyire *420# asoka thura kuma box 1 nginya box 6 kuma box 1 nginya box 6 asoka tuma kumege ciringi 70 nginya ciringi 1,000 na ni joy ni tukumunyita kwa kaide gatari kunene muno na ni joy ni gutwariria na tugacokia ngatho. Pastor Beth no igwa mutungatiri ni akiugo nake ngaikinya hau akinyite ni agerete challenges nyingi muno. Hi we uri na karugendo wina ko no kumirie turomirie andu atumire 2026 ni kuri na mwihoko ungioka utuika mutungatiri. Ni momaya na hari ni no njuge ni maimire na matha. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri niwe woyaga muthini kuma kiara-ini. Ciugo icio ciaririo ni Hana wa Elikana. Riria onire ati ti theru ni ndongithia mwana na mwana uyu ri ni kindu ria turite ndiririirie kuheo ni Ngai. Na matharau maria ndironetio muci uyu twahikirio ni muthuri uyu gwetwo Elikana. Ni matharau matari mega na ndianyururitio muno. Aheo mwana aire atiri riu ni menyete Jehova niwe woyaga muthini kuma kiara-ini akamwambararia akarianagira na nene. Ni kuga atia thiini wa muturire kana nie mwenyewe ndi maimirira maria Ngai arite metha. Kwi mundu wi hau hihi street-ini kwi mundu wi hau Ngugi witu ni munyarare muno tondu ona ni ingitua kwaragania ndeto haha ndikwere guciragania muno no ni kuga atiriri gatagati-ini karia Ngai eoneire anyarare no njuge ni nie. Ngai agithondeka maundu maingi tugitiga mari maritu muno. Maundu ma gukorwo ma kimuci ugakora thiini wa family ta uguo andu me Christmas thiini wa family itu kuria tuciaritwo ni ngurite ngionaga mami witu kana aciari akwa kwina uthoni kwina iruga mami witu ndangitwo itura yani itiga itura no mucii kuria tuciaritwo. Ni ndonire wa mukano munene muno haria tugaga atiriri airu. Ona ni ndonire bara nene muno no tha ici ri ni kugoca Ngai tondu gatagati-ini ka bara ici tondu thiini wa micii ni kuri bara na rumena cikoragwo kuo na muhuthanio. Koguo ni nyonete Ngai agituma mucii witu ona ndi wa kihinganda Ngai akarehe murango kuongerera. Andu no maikare thi gwitu no tuthie kwene no twitwo maundu-ini maria tutangietirwo na tutangiehokeirwo. Mundu wi hau uroria atiri ngaimirira ku angikorwo bethi wa cege haha hena kumirira kwega
ati mirango no ya kameme niyo ihu ikuraga yo enyewe ngugi uhoragiro thimu utarurite ona horo yo atakire guo akire uratwethire muthuri nikio twi haha tithwe muranjethi atia niki gaire no haparanagia muthini na ni kwenda kwirira andu mwaka-ini ungi turaingira ni kuri Jehova okuoya mundu wi haha amwambararie ekorage kwi kundu araingira ona atakirite application cia kuria ati ukanyonari we ni wori ethagwo tondu Ngai ni ateithagia mundu ucio munyarare njoke njugi atiriri Jehova ri ni arithie thiini wa Naumu 1 muhari wa 9 akoiga atiri ndikarahura magerio rita ringi rita ria keri mwaka-ini wa 2025 nini nyonete andu mena kieha ngugi bururi ugakira kia family njateri ronekaga niyo ikaninwo no gukorwa kwanyu ni kurari na mathiko maingi muno ni kwari na mirimo ni kwari na kieha ndoka gukwira ngumiririe tondu ana ithuĩ twanathika na mbari itu muno nginya tukorie ni kirumi kiriko giki ni ruo ruriku ruru nyumiririe mundu wi hau raiga atiriri ona matigo menete twa Christmas ikugi magomanite tondu kwina kieha kikuo kana kirari kuo before maingira Christmas ndimeri atiriri umuthi thiini wa hoti wa Ngai ona tukirathaga na tukioyaga magerio macio matikwarahuka rita ria keri mwaka uyu ngituraingira gutikugia gaburi gutikugia murimo rito-ini ria Jesu Kristo ngugi ni kuri hindi twekoraga guku tariu ni ndikorete ng'aragu-ini yakwaga irio muno na ndiu kana no gwitu gicagi-ini kana ni atia na uguo Reverend Maina araiga atiriri ni kuri hindi aiguaga tatarendwo agecukumithania kunya kuri aciari riu nie ti uguo ni gwecukumithania kuri andu nginya ngatwaro mucie kwa mundu ungi njikarage kuo na ari nyonage gia kuria no nyita na ari kuone tondu gwitu ng'aragu ya irio yari ndito muno na umuthi uyu ri no njugi atiriri andu aria mahunitio ni Ngai andu aria mariaga na magatigia na makaiga ndenie na makona cia kuheana au kire cia kuheana nginya ni tukiri nyamu ingi twikaga ya kuheana irio itura-ini ona itura ria gwitu kia Mwangi ni ira ndanathina tiri mwe kana meri ngamahe irio mitu na ndu ngamatwarira hehotithitio ni hinya wa Ngai njugi atiriri Ngai ni ahonagia andu na honi yake koguo rugano rwitu no njugi atiriri ona tugibangaga ngugi ni kuri Ngai utumaga uhinyiririo handu ihiga-ini Ngai ndinaiga saitani Ngai niguo gatwika woira wa andu angi koguo tukite kwira andu atiriri mwaka-ini ucio na ngikorwo he handu urari ruoro-ini rwa ihiga uhinyiririo handu Jehova ni agugucomora akwigirire handu iguru ng'aragu iyo mugaga mwenayo nikariganira ota gukia kwa ruci kwina mundu ratura hoino muthi o thiini oguo ringi atuthikagiriria araigua ndai na mwihoko ndai na kirigiriro agerie kuingirania mathaburo na maundu he hindi gugakira turie wega he hindi gugakinya muturire tuike wa gucenjia magerie gwika mathabu mo matiraingirana ndumiri yaku kuri mundu ucio ngimwira atia Ngai atiriri arageria gwika mathabu ma muturire matiraingirana mwico wake mwaka uyu areka akona gutiri undu weka reke ngwire kiugo kia Ngai kiugaga atiriri nake Ngai akiaria thiini wa kiambiriria Genesis akiuga na riu ni kugia utheri koguo ngwenda kwira mundu ucio atiriri my Reverend ni kuri hindi ikinyaga ya mundu gukinya mwico ni kuri hindi ikinyaga ya mundu kwimena ukaigua tongiuraga tondu mwaka uyu ni uraigite ona kiambiriria ni nyonaga andu makioya moko na iguru 31 ungimona tukimarathira na aria angi makoragwo me ma TV-ini ni tugaga mwaka uyu ni ukugia ugi athite nginya kirima ugi ni arutite magongona make ugi ni ahoete na riu hari ariri araigwa riu ona 31 ndigakinye ni no ndiyuragire ngwire atiriri thiini wa Ayubu 14 muhari wa 7 yugaga ona korwo muti no utemwo ma muti ucio no rinuka ringi mundu niwe muti ngwire tiga kumaka ona ndukemene ona ndukaigue ningi ta wi mwico muno ni ngwenda gukwira Jehova ni agutuma meri iyo yaku enungirwo tu ni muruke wa mai
ti gũitĩrĩrio maĩ o mũruke nĩ kuga atĩa Ngũgĩ witũ nĩ ũũ tũraria ũũ ndĩraria niĩ nguĩte mũruke wa maĩ ngwĩre atĩrĩrĩ tamaka no gũthundũka rita rĩngĩ tiga kũmaka we ũrahingire biacara ugakora Ngai Ngũgĩ niĩ okorwo he mwaka andũ mahinga biacara nĩ mwaka ũyũ nĩguo yara kana nĩ wamenya ũguo okorwo kwĩ mwaka Reverend andũ maingĩra mathirĩ-inĩ nĩ mwaka ũyũ kinya ukona thĩinĩ wa makanitha tondũ twĩna acirika ukona ũrĩa andũ maigaga atĩ kwĩna mawĩira no matina wĩira ũrĩa atumia mokĩraga makaiga nĩ wĩkĩte wega mawĩira macio matikoretwo tondũ mũndũ ũyũ rĩ nokorwo he hinda andũ mathĩna na no tũgwĩtĩkanĩria ũguo nĩ mwaka ũyũ na andũ matahwo nĩ mwaka ũyũ andũ maingĩra mathirĩ-inĩ nginya gakomba Reverend Maina 3,000 ndakwetwo kwĩtani nake ndũ a 3 icio 3 tu nĩ koguo mũndũ ũyũ rĩ nĩ akuĩte ngoro no nĩ ngwenda ngoro yaku yarahũke tondũ tũrehirwo nĩ wakaranja atũkwĩre atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ nĩ ũgũtukana gũkie no rũciũ rwaku tũkĩrũga mwaka ũguo ndakwĩra mathĩna macio nĩ ũkariganĩrwo o ta ũrĩa ndume eriganagĩra mũndũ ndakona ũndũ ũngĩ koguo no njĩre andũ aya Ngũgĩ witũ ona matuona haha nĩ harĩ handũ tumĩte onawe nĩ ũgoka handũ ta haha wĩre andũ nĩ kuoyanagwo rĩngĩ na nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ angĩkorwo nĩ kwenda kũrikĩra mũno rũgano rwakwa tondũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũrĩũka maũndũ-inĩ macio no nĩ ngwenda kũhe andũ mwĩhoko ndĩmere nĩ kũrĩ Ngai ũgĩgwĩciria atĩrĩ na njĩtĩkĩrio njuge haha tondũ twĩ kambuni ĩmwe nĩ ngoragwo gũkameme gũkũ thĩ na wakĩrumba na nĩ thiaga kũndũ kũu neke ngwĩre Ngũgĩ ũũ nĩ mwaka wa 2.5 ndithiaga kũu nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ ti gĩthomo gĩtũmĩte tũkorwo twĩ kũu nĩ tha cia Ngai ciatuonire rĩrĩa twakomaga street-inĩ rĩrĩa twarĩ irabu-inĩ rĩrĩa twarĩ kũndũ gũtarĩ kwega Ngũgĩ Ngai agĩtwetha ĩno ũcio wĩ hau ũroria ciana ciakwa cikaimĩrĩra kũ angĩkorwo nĩ niĩ ndĩ haha woi nĩngĩkorwo nĩ ndĩ haha ona mwana waku he handũ akaheaga andũ ũmĩrĩru nĩ tondũ wa harĩa imĩte koguo kũrĩ Ngai ũkaga agakũnengera na moko-inĩ ma andũ anene mũkareanagĩra nao koguo tiga kũmaka kwĩna mwĩhoko ona korwo mũtĩ no ũtemwo nĩ ũthundũkaga rĩngĩ Jehova aromĩrĩria andũ aya amen Reverend Maina ugire atĩrĩ nĩ wageragia nginya kwĩita na kĩ ndakwĩra mũndũ thaa ici in such a situation njĩra atĩrĩrĩ mũndũ acoka kwĩyoya rĩngĩ na agatuĩka kĩndũ tondũ wacokire kuma thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio nĩgetha ũkinya hau ũkinyĩte atĩa rĩu rĩ maũndũ ma Ngai nĩ kĩndũ irathimo cia Ngai nĩ kĩndũ ũtangĩhota kwerethera tondũ ona gũtirĩ mũndũ ũtongaga kana agaikara wega nĩ tondũ wa ũrĩa erutanagĩria tondũ korwo nĩ kwĩrutanĩria andũ arĩa makoragwo marigiti marutaga wĩra gũkĩra mũndũ ũigĩte nduka haha taũni koguo nĩ merutanagĩria mũno no matirĩ makinyanĩria cioneki ciao nĩ mũndũ ambe athaithe Ngai ũndũ-inĩ ũrĩa ũreka rĩ Ngai akũrathimĩre guo na akorwo tiguo rĩ Ngai akweherie ũndũ-inĩ ũcio agũtware ũndũ ũngĩ akorwo nĩ gũkĩrutanĩria gũtũmaga mũndũ agĩe rĩ niĩ ndingĩhana ũguo ndĩrakire kanitha mũnene mũno kĩndũ niĩ itaimĩte ndĩcirĩtie tondũ ihinda rĩa Ngai rĩakinya atĩ tũrakire kanitha Ngũgĩ na nũna nyumĩte ha thĩna-inĩ mũndũ weyandĩkĩte for sale na rĩu nĩwe wĩna kanitha mũnene ũrĩa wa Kũrinũ Kenya niĩ ndĩraumire ku nĩkĩ ndĩrekire niĩ no ndũmĩrĩri ndatwaraga na kũhoya Ngai ngaigua mũgambo ũrĩa wanjĩraga atĩrĩrĩ wĩra waku nĩ gũtwara ndũmĩrĩri wĩra waku nĩ ĩkĩra ngunia marega kũigua rĩ wekĩra nĩ ta Isaya rĩrendagwo nĩ marega gũkũigua rĩu coka ũthiĩ ũrutĩte nguo nona rĩu niĩ ndacokaga ngaigua kũrĩra ngera Mwathani mundu na gĩkĩra ngunia gĩthi kwarĩria nĩ ũraigua hena kaũndũ ũtigĩtie na andũ megũkuoya atĩa ngaigua mũgambo wa njĩra nĩ niĩ ngũthurĩte thi wĩre ya andũ ũguo ona marega gũkũigua ũndũ ũcio nĩ ũgakinyanĩra na wakinyanĩra rĩ nĩguo makamenya nĩ ndagũtũmĩ wĩ kĩrĩa ngakũrĩha nakĩo ngakũhe kĩgongona gĩkamakia andũ ngona mũgambo ũcio tatarĩ wa Ngai tondũ rĩrĩ kĩgongona gĩkamakia andũ rĩ na thomagĩra hema-inĩ hakia DAUTC rĩ kinya mabati-inĩ ndirĩ ndakarĩ gĩkauma ku ngahoya ngoria Ngai akanjĩra niĩ
nĩ niĩ njũĩ kũrĩa mũgũnda ũkauma na nĩ niĩ njũĩ mbia cikauma kũ na kĩgongona kĩu gĩtigakwo nĩ andũ othe kũrĩ andũ arĩa ngacagũra make kĩgongona. Thaa ici rĩ niĩ ngwĩciria na mbia ingĩ ndĩronire ona korwo imwe ti kũnyita nĩ kũreherwo indo rĩ, thaa ici twakĩte kĩgongona kĩa mirioni 70 nĩguo mirioni 70 ndĩrarutire kũ ndĩndanyita kinya mirioni ndĩramĩnyita no through kũhoya Ngai na kũmwĩtĩkia na mũgambo ũcio waririe rĩ ngetĩkia through kũhĩtũkĩra kũrumwo ngĩthiĩ Meru na Ngunia Nairobi ikamba-inĩ gũthiĩ kinya kũrĩa Kitale thiũrũrũkage ngari igũrũ ngĩanagĩrĩra angĩ makona tũtiraigua wega nona kũrumwo-inĩ kũu nona mũthiũrũrũko-inĩ ũcio wĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Ngũrie ti kwĩrutanĩria nĩ gũthaitha Ngai na nĩ kũrĩ irathimo ingĩ ciũkaga ona ũtahoete tondũ ona Manoa arathimirwo aterĩgĩrĩire na ndahoete na nĩ arĩkanĩtie na ciana no mũraika wa Ngai agĩũka. Nĩ kũrĩ andũ magĩaga kũgerera tha-inĩ cia Ngai. Ta rĩu kairĩtu gaka kareto gaka karanyitire mũtĩ na mwana ũcio rĩ aimĩte thĩna-inĩ nĩ atĩ arekire na andũ matũraga mahĩtũkaga mũtĩ ũcio hau nĩ atĩ arekire na hau aingĩrĩire noho andũ maingĩraga na makauma meciria mamu hera mundu anetirania na muti ucio ini wanetirania na muti ucio akaba rungu waguo ona ũngĩ karũgama hau ageteithĩrio ro hau muti-inĩ oro ũcio hau agaia ndigũtinda ngĩthiĩ kũnene akarũgama oro hau nona atĩ kũmenya hau arekĩra ũguo rĩ hena ũndũ ũngĩtũma mũndũ milionea kwĩna ũndũ ũngĩtũma ũmenyekane thĩ yothe. Kana gaka kanini ũrĩ kararutire rĩciria rĩu kũ koguo ona kũgĩa rĩ na gũtherema rĩ nĩ Ngai ũharagĩrĩria meciria ma mũndũ tondũ nĩ kũrĩ andũ kinya ona Ngai atangĩamba kũrathima kinya meciria mambe magomane wega tondũ rĩu gwĩkorwo ũragũrũka nĩ 1,000 rĩ ũngĩnyita 100 rĩ ndũgũthi mũtĩ ona tia kũraga andũ ona ũngĩamba kwĩcuria mwembe igũrũ nĩ ũrĩa cingĩhĩte na ndũrĩ wanyita mbia ta icio koguo rĩ Ngai nĩ arekaga meciria magomane wega tondũ ona niĩ ti kuga atĩ ndingĩenda gũikara mũciĩ mwega ti kuga ndingĩenda kũgĩa ngari njega mbia icio irokaga cia kanitha nĩ ingĩragĩire manyũmba makwa no ndĩramenyaga ti ciakwa nĩ cia gwaka kĩgongo koguo ndakĩra Ngai kĩgongona rĩ ngamenya nĩ harĩ na mũtũrĩre ũngĩ Ngai egwĩka atĩa egũthondekera ũkaga tamaa ya maũndũ ũkaiga ndikũiya ndikũraga mũndũ ndikwendia mũndũ nĩ ndĩhokete Ngai wakwa nuna mũthenya hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya tamenya ona ti kwĩrutanĩria gwaku ona ti ũguo ũkĩraga tene nĩ andũ aingĩ mũno mokĩraga tene na angĩ atongu mũno na thaa ici mena ũtonga mũnene mũno na matirĩ na thayũ ahingĩirwo cukari agahingĩrwo cumbĩ ararĩa irio iracama maithori maithori tondũ ndarĩ na gĩkeno. Koguo tũhoyaga kĩrathimo kĩrĩa Ngai egũtũma ũkĩrĩre na gĩkeno gũkĩra kũheo kĩrathimo gĩcoke kiumo thutha nĩ kĩeya. Koguo nyũmĩrĩrie mũndũ ya ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mũthuri mũtumia ona ndũgatige mũtumia ũcio nĩ mathĩna ndũgatige mũthuri ũcio nĩ mathĩna ndũkorage mwana ũcio nĩ mathĩna korwo mami nĩ anjũragire rĩ ona korwo nĩ ndaciarirwo anjikie kĩoro rĩ umuthi ũyũ rĩ ũndũ nĩ thiaga kinya itũra rĩu ngamatwarĩra mũtu rĩ nĩ thiaga itũra rĩu kinya ngeta andũ ngamacokanĩrĩria ngamathĩnjĩra rĩ nĩ nyinũkaga mũciĩ ũcio akanjĩra na rĩu ndĩrenda njĩkĩra kaũndũ kana akahũra thimũ no ngĩreka ũndũ ũcio we ũkuĩte ngoro ũkona mwana waku ũkona nĩ ũtete kĩoneki ũkona mwana waku nake ndarĩ na kĩoneki ona wona mũrebi Ngai no amũgarũre na no kĩrathimo kĩa Ngai gĩatua gũka no mũthenya ũyũ no ndagĩka ĩno no ithaa rĩrĩ ona second Ngai no oke na aigue maũndũ nĩ macenjia. Koguo rĩ mũndũ kuga atĩ nĩ ũkinyĩte mũico rĩ tiga kũgĩa meciria ma kwĩyũraga. Andũ angĩ rĩu nao magaga kũgĩa nĩ gĩkĩ ngũgĩ wa Karanja tondũ andũ angĩ magĩa rĩ mariganagĩrwo ũkariganĩrwo nĩ mũtumia ũrĩa mwethete nake ũkambĩrĩria gwetha ũngĩ ũkaiga ũngĩ ona ũyũ mũikarĩte nake na agagũkirĩrĩria rĩ akũmagĩrĩria kinya kũhumbagĩre ũremetwo nĩ kwĩhumbĩra nĩ mathĩna rĩ wacoka we meciria maku rĩ wagĩa rĩ mathama weciria ũige ũngĩ wanjia kũhinyĩrĩria ũyũ. Koguo nake Ngai rĩ Ngai ti mũkĩgu nĩ etagĩrĩra meciria maku mambe magomane wega. Ta rĩu niĩ ndaikaraga mũkuru kwa Rubeni
mutumia ucio nyina wa Muthoni ndinake twinake miaka 26 ni ndite thina twakomaga thi nona kimukondoro kiria kiari kia ngunia kia naironi kia vungago giakorwo kina bata ta kiohetwo na bata na thi na iguru nikio murakomera kinya manyamu maria mekiritwo thiini matiganaine koguo urakoma mwiri kumwe wi iguru kungi wi thi kinya ukaiga ndi gwibanga no wambe guthaguthe uriri ucio wambe uiganane wega nona riu ri mutumia uyu ndite thina nake kuma mukuru kwa Rubeni hindi yo kinya gutiari cioro twari na thina munene muno mundu ni agicugurikagira ukamenya ure ugwika tondu itura niguo ria kihanaga riu kuria ni mundu turatathi turia twaguraga thukuma natuo niko mundu ebangaga nako koguo warengangira thukuma ni weraga mundu ucio akuohere wega gatigaturike no no wale mendagia thukuma ri kwa Rubeni othe ni mamenyaga turatathi tutu ni twandu meteithagia na tuo riu weri fata ni witeithie kuma thaa thita guthi na iguru mukuru kwa Rubeni ndwetikiritio gwiteithia kuma thinacara kinya thaa thita itakinyite tondu kwina andu we ni wibange thaa thita ya kinya weteithirie kamunyori-ini waima utuku ni kuhiuria ukarekereria riu waigua nyumba yaku iguru pu tondu ciari cia maratathi na kotoni riu ungiikirie maku gwakwa na ni njikie gwaku gutiari kiuria tondu gutiari gwa guthie ku nyumba iguru ciothe ku guothe ciaihurite maundu macio na gutie mundu ungiakuririe ngori atiriri mutumia uyu ndite thina nake ri itahotaga kwihumba ri ria ndari ikanga ria industry area ri ndari thina nake anyumiriria kanjiraga Ngai no agoka ri tukare mukinya kuriha nyumba ya ciringi 75 ikarema ngamwira abothie kwanyui ni na nyambe njikare kwa neighbor ngoro ndethambia hote kuriha nona gucio uyu twike ati riu ndahota gwikira gakuo kega ati ndathi ndoya mutumia ungi ndimuhikiririe riu akwene stress Ngai ndangitikira akunembia utese mutumia uyu na niguo akumiriirie ati riria riu wagia niguo hajia kuona aria thaka na mundu uyu akuhuthagira murio na mathina agutiga mahindi mario guku Ngai ndangitikira niguo armingi muno tare otumikire mistake riu no nginya ukarora maundu mangi atiriri ngugi uguo we wonaga tiguo Ngai onaga kindu kiu urahoya ri nie ndi Ngai no nguhe ndakuhe ri urenda gwika atia nakio ona acirika angi matiagite irathimo ni kindu kingi ni tondu ni ma kiu urenda ri ndi nakio ni ngukuhe no thina ti muheani thina ni muheo tondu waheo kinya ngari iyo riu sande iri turaga kwa Gicagi na Ikuru Mombatha ithire kugeithia angau kinya hindi yo niguo ingiraga ciama kinya cia sandi kinya Ngai akona kaba ngari ino itangiekire atia itiangiakuheire tondu riria wari na thina ni wendete Ngai riria wina thina ni wahoyaga Ngai muno riu ngaiga atiriri kire giothe tubataraga kiumaga mahoya-ini kire giothe tubataraga kiumaga kwinyihia nawe wanengera ri ndugikinengera ngari ucoke umetwe rumu umetwe rumu nona Ngai ni ekuona kinya weri ndui kumenyerera riu ahikura kunengere gakari ka 400 ri weteriria kunengere milioni ndugukinyita ciana ciothe cia cukuru wina milioni ndukuguruka uthi ukihakite arimu othe tondu wina mbia wiciritie niwe wa mbere kunyita kunyita milioni kuguo njugi atiriri ni wega kiu witagia no giuke no wenda gwika atia nakio haya no ukorwo ni witagia no mutumia ri aturaga ariraga ni maundu maria na reke ngwire mwi gukorwo mutekuiguana na mutumia irathimo igikaiga ni kuruma nyumba ni cikaraga muno nona tondu maithori ma mutumia uyu maithori ma mutumia ni makinyagira Ngai na ihenya tondu waimagara uguo Ngai eraga mutumia eraga Ngai muthuri ucio uguo waimagara agicoka muhe kindu muthuri agicoka atari kindu ri ndari thina no riria acoke na kindu okaga imbite ukarigo no wa murakaria na imire gukwe mukenu riu ri ni kuri indo ingi tunginengero twinine nacio na nikio ona muini wari baugaga atiriri ugi wothe wa ngoro ciao meninaga naguo kinya magakua meciria mao magathuka makahana ta manyamu riu mundu ararathimo akahana nyamu akaguruka nona
Koguo no kinya wambe wibange o tore wibangaga kuiga taru twita program ino ri we nowe oi maundu maria mothe urenda guturia ithu tutiui ona maundu maku ri wagirwo kubanga program ya maundu maku mwaka uyu ndirenda gwika no riu gutigituika ati wetereire ati he kia moraria kia milioni kana he ngari urendia kana he mugunda urendia January na hindi yo niguo bangite mweri wa 2 niguo rongerera atumia angieri tamba nyitirire hau nitugucokeria hau nigetha tumenye atiriri mundu abati gwibanga atia kwamukira kirathimo ni ukorwo gitwira uguo tuthio na beto rundu ngimuro ugureiga ni atiriri ugureiga ni gutikora tu yani prepared nginya kirathimo kia mwathani gikaga no amba kunde tumai hanini uguo tugagucokeria ngatho cia manya muri tondu twanite hamwe ni thina tabara ya kwibanga we are being challenged meciria maitu nigetha macenjie atiri makwena kirathimo Ngai agienda gukunengera no Ngai one kirathimo kiu akunengera ni gikunina kihiko giaku ni gikunina andu anyu ni gikunina maundu macio mangi mothe akona muru ndamune ni ngumune akamba akahundi kirathimo kiu uguo so no tuguthi na mbere thini wa tabara ya kwibanga no githira mbere na kwibanga ni ndirathi na mbere gikurikanagia ni ati ndina mbeca nguigire ha nigetha ngunengere ayako ni kuthira mutaratara uyu uinye *420# *420# soke dure kuma box 1 ginya box 6 wadure kuma box 1 ginya box 6 usoke wikire okay *420# soke dure kuma box 1 ginya box 6 wadure kuma box 1 ginya box 6 usoke otobe kuma gesiringi 70 ginya gesiringi 1000 ongera thini wa screen yaku ni wikirwo mutaratara ucio *420# soke dure kuma box 1 ginya box 6 wadure kuma box 1 ginya box 6 soke tume kuma gesiringi 70 ginya gesiringi 1000 soke warikio wikire okay na wekira okay thwakire gatare kunene nitugucokirire getha tukunengere mbeca tukwiha wambe tutikirie twambe twikirira nini tu nituko tugicokeria thini wa tabara ya kwibanga thwakire gatare kunene tuthie na mbere Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwigwatira skize tune one day one time. Hihinya *811 *227# wigwatira skize tune one day one time thimu-ini yaku umuthi *811 *227#. Andu a Murang'a, are you ready? Tariki 31 Disemba mwaka uyu thiini wa Ihura Stadium Glow Festival ni cokete ringi ni ugoka tugie na utuku wa ugoci na gucokeria Ngai witu ngatho ni ugoka twaine tugoce na tuthathaie na toguo tu utuku gatagati ni tugakorwo na fireworks ari njira ya kunyita ugeni mwaka mweru wa 2026 ni ukarehe family yaku na arata aku moke tukungwire turi hamwe. Glow Festival 2026. See you there. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas. Ni uyu Maseno Ngari ngikwendithiria we mwiroreri witu wa Kameme TV thigũkũ njega ya Christmas na irathimo cia Ngai. Na ririkana Christmas ni gukungwira guciarwo gwa Kristo na Kristo ni wendo. Rekei tuikare twendanite, rekei tuonanie wendo ona ihinda-ini riri na makiria tukigayana kiria Ngai witu atuhete. Ndugetikire kuria wika, please share na mundu ungi. Oho ngakwendithiria mwaka mweru
wa irathimo cia Ngai wa 2026. Happy New Year. Merry Christmas. ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma kanitha-inĩ wa Synagogue of Hope Church, ndĩna gĩkeno ngĩgwĩtĩra gĩthomo kĩnene gĩa meharĩrĩria ma kũrũga mwaka, mahoya ma kũrũga mwaka marĩa magakorwo harĩa Roy Sambo roundabout thikũ 7 kuma mweri 29 kinya mweri 4 wa Januari. Tũcoke tũingĩre kesha nene mũno ĩrĩa ĩgakorwo harĩa kanitha-inĩ wa Synagogue of Hope Church hadio kuma thinacara ya hwainĩ kinya thinacara ya kĩroko. No ũtukũ ũcio nĩ tũgakinyanga maguta tũgĩtangatha atĩ nĩ tũkũingĩra mwaka wa 2026 twĩna ũhotani wa Ngai. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ Martin Janet and the band, aini Joyce Irongo na aini aingĩ. Nĩ kĩgongona-inĩ gĩa Synagogue of Hope Church harĩa kanitha-inĩ hadio. Shalom, shalom. Andũ a Murang'a, are you ready? Tarĩki 31 December mwaka ũyũ thĩinĩ wa Ihũra Stadium, Glow Festival nĩ cokete rĩngĩ. Nĩ ũgoka tũgĩe na ũtukũ wa ũgoci na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ ũgoka tũine, tũgoce na tũthathaiye. Na toguo tu ũtukũ gatagatĩ nĩ tũgakorwo na fireworks arĩ njĩra ya kũnyita ũgeni mwaka mwerũ wa 2026. Nĩ ũkarehe family yaku na arata aku moke tũkũngũĩre tũrĩ hamwe. Glow Festival 2026. See you there. manya mono tũrĩ twanĩte mwena ithu thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa mweke ũcio tũheaga wa gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwarithia nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya we ũratwamũkĩra kũndũ guothe ũratwamũkĩra wĩ thĩinĩ kana na nja wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũcokagia ngatho na maratũrĩra Facebook, YouTube kana gwaku mũciĩ kũhetũkĩra mĩtambo-inĩ tũgacokia ngatho na nĩ ngwĩra gũgĩthiĩ na mbere na gũtũũra nĩ tũkũnengera mbeca nĩgetha hwainĩ waku ũkorwo wĩ mwega angĩkorwo nĩ ũkũhũthĩra mũtaratara ũyũ ũinye *420# *420# Soka thura kuma box 1 kinya box 6 thura kuma box 1 kinya box 6 soka tuma kumagia ciringi 70 ngine ciringi 1000 wa soka wa tuma kumagia ciringi 70 ciringi 1000 ucoke wikire ukina warike wikira gukunengera mbeca thwa kahinda gatari kunene muno tugacokia ngatho cia menye tondu wa wendo waku Jerry wa gathuri we mitambo-ini muno ngithiria my son Brian Kamau asante sana thank you na tugacokia ngatho cia menye muno wa Njiro ndakure mitambo-ini muno mwina kana nyina Neema mwina kiritu akwitagwo Neema ni muraturera muno na njira njega muno ndio ndimugeithie ni wa Njiro wa waya ni umwirораgira ungiuga ati uhoro mwigi imaniki mambo ana ndena kora wera vermeina heka undu kugweta kana tukije hau ni undu raingiuga ri to ni ndimwirораgira ri ni ndimwendete muno to ni mundu wa mbere ni mundu mukeni na gikeno giake ri
nionanagia kinya ona magika maundu mau mekaga na mboteri ni atite muthuri wake nake muthuri wake ni amutite na andu acio ni andu ekeneri riu ndimeroragira muno na ngamenda muno ndenda macere kanitha-ini thome nao mbote ikarite hau mathikirie kiugo kia Ngai ni ndimerete muno na mbote ni ndimwendete muno muno riu ni mwana munini twina kanitha kwanja riu mbote ambe ku deliverance ya kia muratina ya masa boteri no avire ucio no ndo maini afatithio ambe afatithio rowe acokio keriwa na afatithio nayo ihoere ituike mai ni wira muritu bote ni wira muritu Wanjiru no akorwe sawa Wanjiru akorwe sawa no bote no Thank you. I got another number gutira bro witikire gutora Wanjiru wa thank you no githire Mr. Waya na maitu kule mekula gicagi magairie muno makiria Merry Christmas na mwaka mwe thini wa ndathimi cia mwathani mara tugacokia ngatho no wega kwenda murugurite kunengera mbeca thwa kahinda gatari kunene ke ngunengere ne mbeca nige twathi na mbere tafaria tuko turikiirie mundu hinyire *420# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 acoka atuma kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ahinya *420# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 acoka atuma kumagia ciringi 70 chambo turengera mote tumunenge nigetha akone na mbeca ciake we mwega okay thank you chamo kimwethaga thank you nituguthi na mbere ko tukimurora o hau uguo njeri wa gathu ndakwira na mauri mothe no makoro memega but tugithi na mbere ri undu Reverend rigatiriri andu sometimes ni twethaga kirathimo na tukona ta gikarire muno mundu afati kwiharire ta kwamukira kirathimo itoruta gweterera mwathani ekonye na kigenio njui kinene muno muhuro waliwa ni gweterera mwathani ndoiga ni aroka ndareka atari no wetereire mundu tocio we in such a state ukimutara atia uri akaire kengeithie dikon wako itagwo Ndomowili na muthuri wa kanitha witagwo Chairman Dan andu acio othe acio ndona magiteta na Sirwaguru market na kama mucokerie ngatho numurega gutucokeria kiongona tata witu umwe no tata ese tata ese wawili and I know she's gifted for God's work ni kumucoka mucokagia wira-ini wa Ngai na Ngai ni akumuteithia muno kuhindia gukehumbiti uguo akwire riu ti tata esi ni pastor esi wawili eni ndokikiri undu ucio tuko atukirumie muno no tukirio ni mondero uguo ni muona ateithituika mutungatiriwo ngugikosa gwana guthika riri nona kono wa thingatire uhoro wi mufea uhoro ucio ni wi mufea we nona ndi munabii nini hikima nudire ubena wako iko mtu wale wako theka amoitu amuthekia ni uguo ni wa mbere muiku wa mbere ukona ni uthire riu ri yakiurikega muno wa njuria uhoro wa kwihariria gweterera kirathimo wirirwo he kindu kimwe kiarakaririe muno ciana cia Israeli meretwo ni Ngai mathi bururi wa Kanani no matana kinya Kanani he kigie kamagiekire magigakinya gutwikaga matuko kana miaka 40 rugo menyo ni miaka ya gweterera kana kwihariria kuingira bururi uyu wa iria na uki nona mutwara ngari njega mutumia mwega muthuri mwega gwikira nguo njega kuhuna uguo mawega macio mothe no he undu umwe Jehova amerire akimera mwihariririe meweru-ini muikare mwihariri gukwihariria kou ri ukaigwa umuthi gugi Ngai ni ta wahoya gigakwira wihariririe mundu wothe wetagira kirathimo atanyaga agukira nakio kana egutukithia nakio na tungienda hau nona na ri mundu akara chamuno abonyitire hanini ugo chamu ni urarogamia kigo kia Ngai chamu none kietu kiane mbeca mundu hinyire *420# thura kuma box 1 nginya box 6 acoka atuma ciringi 70 turehe mota ni tumunengere we mwega hello Angelica ucio Angelica muthoni ritwa riri Angelica ni ritwa rimata muno
Watuirwo we kana kanini kana ureyongereire? Aca ndatirwo ndĩ kana kanini nĩ maitũ itũ. Rĩu nĩ ũkũhinyĩte star 420 hash? Nĩ ngũgeretie maita ta matano ũguo. Rĩu wahotana mbeca cigana? Ndahotana 90,000. Hey, we kai mwaka mwerũ nĩ wakĩrũgia wega ĩ? Nĩ ndarũgia wega biũ na Ngai. Congratulations Angelica. Nĩ wega mũno. Rĩu andũ magwĩtaga Angelica kana magwĩtaga Mũthoni? Njĩtagwo Msoo. Msoo. Kana Soni. Kana Soni. Matua atumia megwĩta nyina wao? Nyina Mũtahi. Nyina Mũtahi. Ithe wa Mũtahi arĩ oho? Handigae nake? Reke tuge gwa thaa ici rĩ. Nĩ tũrore nyina Mũtahi. Nyina ithe wa Mũtahi ndigane nake? Tũtikaze kũmwarĩrĩria. Ũguo nĩtakuga nĩ kwanyitanire? Nĩ kwanyitanire. No wende ũngĩ? Rĩu angĩgoka rĩ, tũtingĩrega no gwa thaa ici nĩ tuge tũrafocus na mbeca. Na nĩcio ici tũrethana na no tũrakĩona. No rĩu tondũ mũndũ nĩ mũndũ rĩu ũgũikara ũtarĩ na mũndũ ũguo ũgĩethaga mbeca nĩ he ũndũ mbeca itangĩgwĩkĩra. Ũrĩa ũgũseti hakiri ciaku. Yako ũcisetete nĩ gwetha mbeca ũtagwĩciria maũndũ maingĩ rĩ. Definitely you will. Rĩu kĩũria gĩakwa kĩa mũico ndũngĩenda gũkena? Gũtirĩ mũndũ ũgĩthũrĩte gũkena ĩ. No rĩu rĩ, he handũ hakinyaga mũndũ akauga reke ndĩnyitie hanini. No ndũkĩagaga ũguo 1 2 3 ũguo mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ? Ndũkwaga mũndũ ndũĩ no ũrakĩone. Good, thank you. No rĩu ĩkũdepend na ũrĩa no kuga yes kana no. Haya, rĩu wĩna twana tũigana? Ndĩna kamwe. No wende kangĩ? Kangĩ kamwe. Okay, na rĩu tondũ ndũrĩ mũthuri rĩ, na noiga ndũramwenda ũgĩkaruta kũ? Ndituĩte na itua biũ atĩ ndikĩenda mũthuri. Angĩgoka rĩ, kana a genuine person nĩ he sawa. No ũngĩkĩona mũndũ ũgũkũhe kana o weterere mũthuri no wĩtĩkĩre? Nĩ tuge hau aca. Okay. Tũrĩra Ngai ũcio. Amen. Ndiũkũria ciũria nyingĩ mũno tondũ twĩna atungatĩri haha ĩ. Rĩrĩa tũkonana rĩngĩ nĩngakũra kũũria. Rĩrĩa rĩngĩ tũgatũkana nĩngakũra kũũria. And thank you very much na congratulations na thank you nĩ tondũ ũkorwo wĩna ngoro njega na gũtũcokeria ciũria wega. Thank you. Thank you, asante sana. Na wewe no utuĩke mũhotani wa mbeca ũrahũthĩra mũtaratara star 420 hash star 420 hash. Ucoke dure kuma box 1 nginya box 6 dure kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire ukino ugikira thini wa screen yaku ni ukorwo ukiona mbeca ũrĩa cirathi na mbere. Nimwe ni twenda guthikiriria meciria ma andu arĩa mareciria riu nona rĩo tuoka tutwanĩte ũguo ucio no ende mũthuri no ende kana riu hau ndahĩtĩria ũkũmũria arakwĩra tigana na ndeto ici bata nĩ mbeca. Bata nĩ mbeca. Nĩ mũno nĩ mũno. Rĩu rĩ ũtaragĩria ũhoro wĩgiĩ kwĩharĩria kĩrathimo na atĩ ciana cia Isiraeli nĩ meragwo meharĩrie. Na hĩndĩ ĩyo marĩa meharĩrie rĩ kwarĩ na ng'aragu yarĩ kuo. Ngai akĩmera mwĩharĩrie mũthĩ harĩ ũndũ ndĩrĩka. Na nĩho ũiguaga ngũgĩ atĩrĩrĩ tondũ twĩna andũ athomi maandĩko mũno. Ngai amera meharĩrie nĩ tondũ nĩ kũrĩ mana oiragia kuma matu-inĩ andũ marĩe akĩmera mwĩharĩ. Koguo nĩ nyonaga atĩrĩrĩ ta mathiaga mageterera handũ ũguo. Koguo kwĩharĩria rĩ no nginya ũkorwo he handũ wetereire. Na maandĩko moigaga atĩrĩrĩ mana macio nĩ moirire na makĩrwo marogote marĩe no matikeigĩre. Mwaka ũyũ wa 2025 oko kũrĩ kĩndũ andũ marahoyaga nĩ mana. Kabingo ndĩna kĩndũ rũciũ nĩ rũkerĩrĩra. Rũciũ ningĩ gwakĩa rĩ mũndũ akoe na kĩndũ. Oko kwĩ kaũndũ ũronire ngũgĩ karitũ mũno kona he andũ maroiga ta itangĩona cio mũthĩ. Rũciũ rĩ ningĩ gũkie. Koguo ũhoro wa gweterera ngũgĩ ti ũhoro wĩ raithi mũno.
to nä ndirikana kå rä hä ndä ndarathäirwo guo nä munabii å guo hetå kä te barabara akä njä ta hä ndä ä yo ndä må ndå må rebi må no kidogo må rebi kidogo hä ndä ä yo nä matukå macio matene må no no hau naho na akä nja atä rä rä nona we ndirikana ndarä handå hetagwo 44 Uncle Sam akä nona we tigo guo å rä a hiå hithio guo na maratå maraihu we å gatuä ka må hunjia no igua we haya kwenda komaica må kona yucitho wana uguo no reke ngwire ngugi nä ndathingati thä-inä wakwa rä ngĩigua atä rä rä ta itangä thingata ciugo iria tondå nä ndirikanaga yarä må rå gio ta wa mwaka må ndå å cio må thuri we oro å guo ahana oro å guo akä ona atä taranyite yani ndianyitire å horo å cio na njä ra ä rä a arenda kå njä ra no nä ndacokire ngiuga tareke ingä come on Beth to tangä ciria ciugo icio werwo akwä ra atä a twarogia mwaka twaigĩrĩria rĩ tondũ nĩ ndirikanaga ndathire kũgũa rĩu harĩa Jesus Winner kĩona mandũ marĩ aingĩ ũguo yuga atĩ ta itangĩ thingata ciugo iria o ndagĩka ĩyo meciria makwa magĩcoka ngĩambia kuga okay koguo mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ngũkorwo ngĩciria ciugo iria ngĩcithingata mũno ngũgĩ kwĩharĩrĩria ngĩigua atĩrĩrĩ harĩ kĩũndũ mũndũ aiguaga ngoro-inĩ ingĩkwĩrĩra 100 rĩ ngũgĩ rĩ ũigua ngoro yaku atĩa yambia gũkena na gũtumatuma ngĩigua gĩtumatumo kĩa kĩũndũ fulani ũhonokio ũcio nderirwo nĩ nĩngatuĩka mũhunjia rĩ na niĩ nĩ ndĩũĩ rwĩmbo rwekĩrwo rwa Ngai ndaiguaga laini ĩyo nĩ yathera ndaigua mũhunjia akĩaria ngaigua hey nĩ ta ndĩna kĩũndũ kĩrangucĩrĩria nĩ marigĩrĩrio ngũgĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ĩngĩ ĩrĩ mwathani nĩ anjenjetie na ngahonoka na kanitha ũrĩa ndahonokire ũguo manjĩrĩe na we wĩ mũhunjia ngũgĩ ndaikarire ngĩetagĩrĩra kwĩ mũndũ wĩ haha aroria atĩrĩrĩ mũgambo ũcio ndaiguire rĩ ũguo hoyaga rĩ nĩ gũkahinga ta wĩharĩrĩrie gũtuĩka kĩu wanaigua muthikiriria wakwa na mutwiroreri kiu wanaigua rĩ ta wĩharĩrĩrie tondũ mwaka ũyũ ũngĩ tũkĩingĩra na mana roho wa Ngai twĩha tũitĩrĩrio maguta ũndũ ũcio ndũrĩthi kũraihu nĩ ũkũwona na maitho na nĩ ũkawona ũkĩhinga matukũ-inĩ marĩa ũgũtũra muoyo ngũgĩ Ngai nĩ athondekagĩra mũndũ kĩũndũ nĩũĩ matukũ-inĩ ma Esau na Jakubu so nĩ kũrĩ na kĩũndũ Jakubu aiguaga ndigũtũra kwa Labani ona ũngĩhinyĩrĩria atĩa kwa Labani no ngaima na harĩa ngaimĩra ũguo niĩ ndigatuĩka ngombo ya mũndũ rĩngĩ ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha matukũ-inĩ maku ma gũtuĩka ngombo nĩ mathiru hĩndĩ ĩrĩa ũikaraga ũkĩmakaga Labani akaĩ kũnyingata itarĩ kĩndũ nĩ mathiru nĩ hĩndĩ rĩu ya kũingĩra ũndũ wa kwĩharĩrĩria uge ĩti-itherũ niĩ nĩ ngũtuĩka millionaire niĩ nĩ ngũtuĩka mũruti wa biacara nĩ ngũciara ciana nĩ ngũhikania nĩ ngũhika ambia kwĩharĩrĩria ngũgĩ ona ndiũĩ rũciũ ngũgĩ hihi ũgakorwo ũgĩtũmemerekeria wĩ mabũrũri ma nanja nĩma nĩkuo ta tũrĩ no nĩ kũrĩ hĩndĩ ũgakorwo wĩ Amerika handũ hathirũka ũkũgwo ndĩna kũu wĩna kũu koguo nginya na Reverend Maina OTC gũkũ kamũria ndungata no mũrahunjia Ngai mwanĩrĩrai biũ tondũ haha nĩho ngwenda kwaria ngũgĩ witũ andũ nĩ meharĩrĩrie na mabange amburai hema nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩrawũiguĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo andũ nĩ megũikara wega andũ nĩ mekwenda Ngai waku mona ũrĩa wĩikarĩte mũthikĩrĩria wakwa andũ nĩ megũtonga ngũgĩ koguo ikarai mwĩharĩrĩirie kwĩharĩrĩria gũtirĩ itherũ na harĩa Ngai arĩirie Sara maandĩko maigaga amwarĩirie hema-inĩ handũ ehingĩrĩte kana akaikara hema-inĩ thĩinĩ mũthuri we nja ya hema andũ atatũ me thĩinĩ wa Ngai magĩcera gwake akĩona wona mwaka ũyũ ũngĩhinda ta rĩrĩ mũtumia ũcio nĩ agakorwo agĩte mwana Sara agĩtheka ngwĩciria nĩ etereire na nĩ haha andũ aingĩ marĩ metereire nginya maigua rĩu twĩ haha nĩ tũboire andũ amwe mahoria mũrehirie ahunjia tũrenda ũgũrũki rĩu ti ũgũrũki toka kũmwĩrĩra ũrĩa Ngai angĩka na ti maheni
ti maheni mutungatiri wakwa tondu hinda ria kwaria maundu macio raragia urathireire mweri 20 kindu riu haha no nginya tumenye uria Ngai aroiga koguo andu aya ri Sara ri agitheka na haha ni andu ingi mari marona hunje makihunje no gutheka maratheka maratha no gutheka muratheka no reke inde mwire no muri igwa mahunda-ini cianyu na kou no kuri gio mwana Isaka oi o mukiugaga na Ngai ucio tukwenda kumuona o Ngai ucio tukwenda kumuigua na ni mukuona Ngai akirathima andu amo mundu uratwaraga kari ga gukombora oguo ndionire andu makiruma na kiria ira na iyo makiuga ati mutiyuhie ngari mucicokie kuria murakomborete tondu sata ningiriri ona muinukie kuria murakomborete ngari mucico gutira makanika rurainukite na gukombora no mucio ucio ona ucio rakurire thimu ne waku na wina yaku ukiinuka hende ngi ukainuka naye teka atiriri ta wihariririe wega biu ta wibange to tukire gwibanga umuthi kuri mundu wi house girl na ni mane atigire hihi nginya wira ta wibange na ngiri 5 uthi wige thoko hau na wone Jehova ne gukurathima thi ugire nguo gikomba na Ngai ne akurathima wira moko maku thi ukore andu aria marendagia mbiro ni megukwenderia wa mihingura uguo kana wahingu warogota tukuo ngugi Ngai arathime mundu ucio aikone ithuĩ twĩ haha andu mari house girl ni waya. Thank you. Turathi na mbere na kwira andu ni wega kugia na mwihoko na kugia na kirigiriro ati uria kurari mwaka wa 2025 tikuo nugo akorwo kuhana Ngai ni okaga but he undu Reverend Maina ukugite ukiga atiriri sometimes rimwe Ngai ni twacecaga one uria tuguikara nigetha twamukire kirathimo kiu akora rimwe tutihariirie na akora ringi mundu ingi munengera kindu giki ni ukorwo akinyaririka muno makiria na at the beginning ni ukugite atiriri ndugetikire ningi kuhoerwo muno na guti undu no ndureka kwira andu maiga ni ndenda guthie kuna no guti undu ambagiriria ni ndenda kugia mucii ndari ambiriria gabiacara gakagwa ndari ambiriria undu ono riku ukambiriria ni ukuona andu acio ta merimitaga ati tondu wira wake no kuhoya no guti undu areka faith without actions riu ri irathimo cia Ngai ria cia togukari ni kuri andu ataranirie gukagia na ni kuri mundu ukagia no ti mutaranirie akagira thaini cia Ngai tondu Ngai yuga na watha nyingi nona na togu mutungatiri auga we ndoi kana agatuika mutungatiri oneragwo ni murebi koguo ri meciria mauri ndari namo ndaimite ciritie koguo ndari mutaranirie no thaini cia Ngai ri ari ho Ngai ya mwiciragia riu ngenda kwira mundu uyu atiriri no kinya ukorwo wi no ndureka na ni wega uhoe Ngai akuhe undu uria ungituma kioneki giaku gikinyanire ni tori urona riri mundu gwitongugi ihinda riri ni iritu muno na nikio urona kinya kanitha ni iraingiha muno tondu andu aingi moi watuika mutungatiri we ni uremirwo ni wira no ni uyu guthioma ukahingura kanitha nigetha uhanane na Reverend Maina ucio ni undu utarahaririirie undu utarari meciria-ini no woka kuwika to ni ona Maina ni ekiraga thuti ena andu maramuma thutha nawe urathiomire ni gukura kuraura ugeciria uguo wathioma ri kuri andu megukuma thutha ugakorwo nduri mwite undu-ini uriku ni kuri mundu uthiaga undu-ini uria atari mwite thiini waguo ugakorwo kinya uraruta wira munene gikomba wa kwendia mitumba no nduri mwite wira-ini ucio no ukiritwo ni mundu urendia uracina mbembe ugakorwo ucio uracina mbembe ni aratuma mbia gicagi ciana igathoma igathi secondary na we urahingura biru ya mutumba uraremwo na ni uraremwo ona ukaremwo kuinukaga guteithia mutumia kuguo ni wega mundu kuhoya kwira Ngai atiriri ngeria njira-ini iri yakwa tondu tariu kwanja ihinda-ini riri akorwo nduri mwite wira-ini uyu tiga guka tondu uroka hindi ria kanitha irahurwo muno na kwina irumi muno ni ugukua ngoro no umene uhoro uyu kinya ukonekana kinya ugatuma riu kinya aria meho magacamba ugicamba mona tondu andu moyaga riri uguo reka ri kwi mundu ugeragia gwika uguo reka
no ndareka nigetha no rĩu kĩoneki gĩaku gwĩ kũrĩa ũkĩroretie nowe ekwambĩrĩria gwĩka ũndũ ũcio nigetha one mbia no ndaramenya ũndũ ũcio wambĩte kũthiĩra ngarama nona nigetha ũmenyekane bũrũri wa Kenya nigetha ũmenyekane mabũrũri nĩ ngarama ũthiĩte no mũndũ arenda oke na ũndũ ũcio afaulu hau ũkinyanĩre hau one nĩ wa piki na ambĩrĩrie gwĩka maũndũ make nona ndarenda gũthiĩ ngarama ũgakora kwĩna andũ marenda irathimo cia naihenya irathimo ici cia naihenya nakĩo kĩndũ kĩa naihenya rĩ gĩthiraga oro naihenya mũndũ wetereire Ngai rĩ netereire gũkagĩa rĩ nĩ ta mwana aingĩrĩte cukuru ona ũkĩingĩria mwana natharĩ mwana ũcio nĩ augaga atĩrĩ nĩ ngakena ndakinya class 8 nĩ ngakena ndathi secondary koguo mwana ũcio nĩ gweterera areterera kinya ihinda rĩkinyane tondũ mwana ũyũ class 4 grade 4 kwĩ maũndũ atangĩka mekagwo nĩ mũndũ wa grade 8 grade 8 kwĩ maũndũ atangĩka ma mũndũ wĩ secondary nona no werĩ wĩ grade 4 no ũrenda gwĩka maũndũ ta mũndũ wĩ secondary nona rĩu ũgakora mũndũ ũrĩa rĩ ageririe gwĩka kĩũndũ kĩnene kĩa mũremerera acoka na thutha ate family tondũ kĩũndũ kĩu rĩ lebo ĩyo wathiĩ gwĩtwara rĩ ti lebo yaku nĩ ya gũkũiga thĩ no ũkorwo ũthire kahora rĩ tũrĩ ũthiaga class 1 ũgathi 2 ũgathi 3 ũgathi secondary atĩ ona ũngĩremererwo hau form 1 form 2 rĩ hena tũmaũndũ wamenya hau nona atwaimĩra na gũkũ nĩ ũkũhota kũmbagaica na warie gĩthũngũ gĩaku na wone wĩra na wakorwo ndũĩ Ngai nĩ aheanaga kinya ũgĩ ũgakora kinya nĩ wandĩkire kinya andũ athomu kinya gũgũkĩra tondũ rĩrĩa Ngai atũgũkũrathima Ngai ndendaga kũmenya ũthomete atĩa bata nĩ wĩre Ngai geria njĩra-inĩ ĩrĩa ĩrĩ yakwa tondũ gwetha mbia ngũgĩ nĩ ciethagwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ ũyũ agoka kanitha ageciria nĩguo arĩhothagĩrwo kanitha kwĩna thĩna kwanja ihinda-inĩ rĩrĩ matirahotha we rĩu tiga andũ arĩa rĩu ũkĩhunjĩirie magagwĩtĩkia rĩ nĩ kũrĩ andũ ona tũngĩhũrwo matingĩehera harĩ ithuĩ tondũ nĩ moĩ tũhoete Ngai ageka tũhoete mũndũ wĩna cancer akahona andũ makona akarehe marũa ma thibitarĩ makonania ũguo koguo rĩ mũndũ ũrĩa no aremwo kwehera harĩ ni nĩ tondũ wa ũtungata na mũtungata nona no ndũgoke rĩciria rĩaku rĩ hau nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ nake rĩ ndangĩhota kũiga kanitha nake arenda mbia cia naihenya ũgakora mũndũ ũcio rĩ nĩ arega wĩra tondũ ndarenda kũnoga arenda kũigwo nĩ mũndũ wĩna mbia nĩ ona gũkĩrĩ mũndũ ũrĩ kinya ũrĩ wahũrĩra thimũ akanjũria kana no ndĩmuonere gĩtumia kĩna mbia ona okorwo nĩ gĩkũrũ nona nĩguo moragia akaiganie ona okorwo nĩ gĩkũrũ bata nĩ gĩkorwo na mbia na niĩ ingĩikara hau kĩndeithagie niĩ kaba nyumĩrĩrie hau ũkũrũ-inĩ ũcio arenda mũndũ ndarahũthĩra rĩtwa rĩega arahũthĩra ndarĩ na gĩtĩo no kũrĩ mũndũ ũcio nĩ mena thĩna ũkona mũndũ ũcio ũngĩmuonania na mũtumia rĩ ũkũmũiga wega rĩ no na mũndũ ũyũ akora cũcũ we nĩ aringĩkire twabiga moko-inĩ wa Ngai tondũ Ngai nowe ũkĩmuoya rĩ gaũthũ na kamba ke Ngai yonaga hĩndĩ ĩngĩ nona ũgakora kwĩna andũ aingĩ mũno maigĩtwo nĩ andũ akũrũ na mũndũ ũcio rĩ rĩngĩ ena mũtumia wa mbere rĩ ũrathũkia mũtũrĩre waku tondũ we ndũrĩ na kĩoneki atĩ Ngai waku rũciũ rwaku no akũrathime ũtathiĩte kwĩ mũndũ wa rika na cũcũ wanyu nona wamba worano na Ngai wacoka wathiĩ ũrĩa maandĩko makananĩtie ndũkanonane na mũndũ kĩmwĩrĩ mũndũ wa rika na maitũguo ndũkanone kinya njaga yake rĩu ũcio nĩ cũguo nona rĩu atwĩkenagĩra rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ sasa ngũgĩtarĩ na mũbango ũcio kinya rĩrĩa kotaraigua kinya rĩrĩa ũmwĩrire no atuĩke mũtungatĩre iga niĩ ndagũithirio na irĩtu tene Ndaigaga atĩ nguga kanja nĩ mbaraga ngo nĩ kũkũ ndaigire ndiũmbaraga andũ ndaigĩte ngagatheria ndĩ mũndũ mwega nĩragacanjamũkĩra mũno atĩrĩrĩ niĩ sometimes mũndũ ekaga atĩrĩrĩ Reverend rĩu wambagia rĩu kũimagine rĩu cũcũ ũcio
Oe tore mwarake toncio. Ukora mwarake mutinde kurutura wira mwarake. Nake cucu menyo nake atiriri no aretha mwanake toyu no ndarona. Indo enacio ni arenda mundu wa kumukenia. No ni ati dikio ni gikeno kiriku gigikena na miaka 60 na kiria ni 70. Tondu mundu wa 60 ri na 59 ni ri Biblia ni ramwitikiria ngiona mundu ahike. Riu ri gwiciria na no kio andu maroria atiriri ingirai maundu ma bedroom hanini. Ni ndu gwetera tukiandikirwo ingirai bedroom. Yona nyimbo tora bedroom tia bedroom mwale ni ngai. Na no wageithio ni mundu gwitwo Pastor John muhunjia witu wa kuria Gitengera na chairman Muraya wa kanitha wa kuria Gathinduru akugeithia muno. Na Reverend no wageithio ni mundu to mama Abini akugeithia Anita G ni akugeithia njira ya andu mwari kora nake. Ara itwara iratumia maundu maritu muno. Makimucie. Thank you. Haya Reverend Maina ina mbere ukuga andu matirenda kunoga. Andu matirenda kunoga. Nuona no toria riri ukoraga mundu arafu gacoka gakora mundu uyu ri onona mundu ucio mwe ndaiganagira aretha guku agetha guku koguo na mundu uyu ni kwananga ona ndanathi gukenia cucu uria ona hoteva ugo Reverend nati gugutinia ri tondu yathekena ri hena mwanake mubiriga gwitwo ni cucu mwe na uko Kareni akione kuheo ciringi 100 akigira ku Friday riu ri cucu ucio ni amuhuthirie uru muno tondu athia guthira hinya akongererwo ndawa akiba sande gira gizi gara dikwenda arutete wira mwaga rufiu maundu mekuo tareke ngwire maundu mau reke ngwire ti mega na no nengero mbia ta icio na ikaga kwagirira ciana ciaku cia guguteithia we ona ndukiri na thina tondu gikiroretio miaka ya gukuai to ni rathongai no mbia ici watiga ri ciotharia mutheri ri wagura TV yo ige haria ciana ciiroragire na ni uramenya wira uria warairio kiruta utuku mugima ukiona njaga ya mundu warika na cuguo TV ye hau ndugothe kuratheka ugacoka ugakora kinya gitanda kiria urakoma na mukaguo ni uramenya kiraguritwo ni cucu nona ugakora indo icio itire na irathimo ugakora ni cia hurunjukire no huria wari naguo ugakora ciana ciaku cianeneha ciari njega nacio ikahana otawe uguo ari thenge nacio igatuika thenge cia itura nona ciana icio ugakora ni ciagia murimu ni ciekatia ni ciarwara ngugi thiko ici ciana cia thiko ici itioi murimu wa HIV niki ithuĩ twaiguaga wagwetwo tukamaka nona ciana cia thiko ici ri onokorwo thirikari no irakigeria guteithia andu ri no Biblia itwiraga to trust Ngai neguo thirikari ona andu aya matira trust Ngai ri irarehe condom iramera trust condom nona tondu tukimurire Ngai mutiramundari tukimuheire wa Ngai undu ni muregire ri riu kinya thirikari irona undu no gukua murakua ri mugwikwo atia andu aya rwakiona thirikari irona reke andu aya undu ni mathirire muno ri tumarehere condom riu unjire atiriri undu we ni waigua murimu uyu kigweto ri na wari o mutangathi ri waiguaga wagweto ukamaka mwagwetaga ciugo 5 murimu ucio ukagwetwo tha ici ri ni ciana cigana umuthi uyu cikuingira thina-ini ni ciana cigana cingirite thina-ini ona no ecirie kuhuthira nyamu iyo na gikeno kiria arakenio haria arenda mbia nakio githuri kina Prado wa kina murimu gitigire kana ngiri 20 na igatigire kwanya na ngiri 20 no cia ithanduku tondu watigirwo murimu ugakora kairitu gaka gatirenda kunoga na gatirenda gweterera ihinda riako we wathi gukenio ni mundu warika na thoguo nona waga gweterera gukaguo wikairitu fiu kanini gaceke fiu kimundu kiumite na gukurunda fiu gigakugira na gugukorogoco gigagutwara na banga-ini fiu kuona njaga ya gukaguo kuona njaga ya gukaguo no ithuĩ ũrĩa twarutĩtwo kawamaka mwana itũ nĩ ũru tondũ maandĩko nĩ magirĩtie ĩno ithuĩ tũkĩgimara ihinda ritũ niĩ kinya rĩu ũguo ndĩ mũtungatĩri ingĩingĩra uraino nyone hena mũndũ ũreteithia mũkũrũ kũngĩra ndingĩingĩra hau tondũ ũguo nĩguo ithuĩ twarutĩtwo nĩwona
ona ndonaga na kĩarĩa manyuaga njohi ihinda ritũ njohi ĩrĩa yendagio na mĩtũngi kũrĩa rĩ athuri manyuagĩra harĩa kĩanda nacio imwana ciathiaga harĩa ũmũthĩ ũyũ rĩ mwanake wa mĩaka 20 rĩ marahoya na thigara na mũthuri wa mĩaka 60 mwanake kinya mũkĩgu ucunage mata ma mundu mukuru ta mundu utareciria ugucagie thiga ihurite mata tondu ndurenda gwika atia ndurenda kunoga ngai ndui na gitio kugu ciana ici turi ni irabatara kwaririo muno na mamenye atiriri kuona kindu ri ni kunoga uthie ngarama urute wira wethe wira na wihoke ngai na kwaga njira ino ya runda eterera tondu kwina ihinda ringi riuka ngai witu ni wa ihinda ringi twi hamwe no korwo rithiaga ugathio ungiaka hingura kanitha na guku ona gitengera gutirathi wega akarugira murimo wa gitengera ona murimo wa gitengera agathie Murang'a akona gutirathi wega agathie na guku mwisho urikora no wanjirie gutunya andu na ndeto ya kuhenania niki tondu ndurenda gweterera ihinda riaku riki atia rikinyanire ngauga atiriri ithuĩ gukinya haha ri ni ngai utukinyitie tutioi ni tugakinya guikara uri ni ngai utumite kugiona mundu urakurumirira ngugiri mundu mugima ureto baba nange mageto guka agoka gaikara kanitha-ini agatinda guthikiririo guo gugatuka na ti muguruki ni mwito ni ukorwo wina mwito thiini waku nona koguo njuge andu aitu mundu ni emenye yendaga gwika atia yendaga guikara atia maundu macio muraiga ma bedroom ri na mendaga ngoro no kuri andu mathukagia ihiko ciao anga muthuri anga ni agire hinya anga hana ciugo njega ri ucio raga hinya ri arutaga hinya ku athi gwi cucu mukuru one akihotaga tondu athie kuria ri cucu mukuru ni akena ri no agiro wiyuri atiriri tondu gutire mutumia wa gukarango na wa gucamukio na unaona mutumia ucio ugwe humbite no ngicemania nake amurege muthaka mwehumbire no na korwo ni muthaka njuire ti njega nguo ti njega kiratu ti kiega ona mundu rume uri mureraga uguo ngaiga ni hana guthakarai okaiga ucio murata ya kamwira ucio no ukuire ogethambirie nona mutumia na muthuri ni kwaraniria ciugo njega nona nake ngai akahingura njira ya irathimo no muhugukanire he murango uhingaga tondu handu ha mukorwo mukihoya muthuri akiuma mutikoragwo mwi ngoro imwe kugu rumena ruru rwa mwaka umwe miaka iri ni rurehaga kinya murimu thiini wa mucii tondu riria mwakorwo mutekuiguana muthuri athi na hau heka ngionaga kamukenagia we nae muthuri ugeciria ati ugikena na hau ri nake mutumia waku o toguo utamukenagia he nganda ya makara imwonaga ikamwiririria na ikona ni mundu mwega kuguo ciugo njega ni cia bata no kamenya atiriri muthuri uyu ri hinya ucio agite niki hinya uyu urehagwo na kirugirwo wega ki niki urarugirwo urehete ki kiri urarugirwo ri ona ari angi kiri uriaga no kio mariaga ungiaga ciugo njega wendo ni guthira uthiraga na reke ngwire kaundu kangi kinya gatumaga no yarume ni mairaga ngoro muno na ihenya na matiugaga no na we mutumia mundurume ndio betwe wa muthemba uriku no ukorwo wi muthaka na mwendane na ni gukwira wi muiritu kana wi mutumia gutire kindu gikenagia mundurume ta hindi ria gweta riu tukuga ati riu ciugo icio no yo ngigweta ndirageria gwetha uria ngucigweta cigwete na githungu ndirageria nona kaundu katumaga mundu pohore construct wega nigetha ukereke gweta ibu wicirie getha ndigukwe ni haria ciugo icio irarema kuma ndicio redi gwetaga gukuburu Thank jambe nguhe mbeca oro riu tugithira mbere kwibanga nguhe mbeca oro riu nguhe mbeca mundu hinyire *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 watuma ciringi 70 nginagia ciringi 1000 ari kiugo wikire ukiwi hau na riu ni cokete the *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumagia ciringi 70 nginagia ciringi 1000 ari kiugo wikire ukiwi cha muturagera moto tumunegere mbeca we mwega wega biyo le oku ate ari kiwitu
Leona bia na urwe. We mwana ore kwa bũrũri witũ wa Kenya. Mwana wa Naikuru. Rĩu nĩ ũkũhinyĩte star 420 hash. Nego hinyĩte nego ingĩrĩte kuo. Ndacagũra box number 1 ndekĩra amount ciringi 100. Na rĩu ndeto njega nĩ atĩ ndĩna 115. Congratulations we nĩ ũkĩrũgia mwaka wĩna mbeca. Nĩ ndĩna indo wega biũ. Thank you, ndakena mũno no ũgĩe na mwaka mwega no ũrũgie na mwaka mwerũ na njĩra njega. Aya na inyetaguo. Asante sana citwa Eric Gitau nĩ mũhotani witũ wa ciringi 100 rĩu agwetere 15. Na hũthĩrĩria mũtaratara ũcio ndĩrakwĩra hinya star 420 hash star 420 hash acoka thura kuma box 1 nginya box 6 thura kuma box 1 nginya box 6 acoka ekĩra okay rĩu agĩtera ndĩmũnengere mbeca rĩu nĩ akorwo nacio star 420 hash acoka thura kuma box 1 nginya box 6 acoka tuma kumege ciringi 70 nginyagia ciringi 1,000 na rĩu esawa na maũndũ mothe makome mega. Reverend Maina kĩnji construct harĩ ũguo rĩ Reverend Beth rĩ nĩ maũndũ marĩkũ wonete maihiko ũrehagĩrwo wabici gwaku no kona nĩ tũndũ tũnini tu tũrabatara mũndũ kwĩbanga na mwĩcirĩria wake. Na Reverend Maina tũracoka arume mendaga hau nĩho tũroka tũgũcokereria. Mateta maingĩ ngorete ta rĩu ũguo tũkoragwo ofici-inĩ mũthenya wa Friday wĩtagwo prayer and counseling na Tuesday koragwo mũthenya wa huduma. Nĩ nyonete kĩrĩro gĩa atumia kĩatĩ mũthuri wakwa na ndire Watamaina akĩũria kana nĩ ekwota ndamukenagia. You see wa kerĩ ũbani kũbana andũ nĩ mobanire biũ. Tari ũcio nĩ mũtumia ũrahendeto ũcio nĩ mũtumia na ti mũtumia mũkanerĩ nĩ atumia kĩheri. Wa gatatũ mũthuri wakwa ndaheaga mbeca nwanyita na ũndũ ũcio rĩ ũkorie mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ wĩna bata na kĩhiko kĩu agakwĩra mũno niĩ rĩ tondũ mũthuri ũyũ tuoyanire ndĩ kairĩtu kanini kana aranjoire na ciana nona koguo niĩ no nyende rĩ acenjie nĩkĩo okire obici ĩno ekwo counseling acoke ahoerwo ngona atĩrĩrĩ mwena-inĩ wa athuri rĩ nĩ marore atumia. Wakerĩ njuge atĩrĩrĩ ona korwo nĩ kũmbana rĩ ona korwo wĩhithahithe kanyoni gako wĩhithahithe na wona ndũrĩ wako wĩhithahithe tiga gũka ũhĩrĩrie mũtumia ũyũ ndeto na kũmuonithagia wĩ hau na thimũ we towe tu. Yani mũtumia ũcio nginya akaiga anjĩrire toniĩ tu andũ nĩ aingĩ gũkũ. You see ũndũ ũcio nĩ nyonete ũkĩhinyĩrĩria mũtumia mũno na ngaigua ona nĩ ta mũtumia rĩ mũtumia we ukina muci wake na ciana ri he handu athuri nima mahinyĩrĩirie atumia muno na njĩra nene muno no gakora ona koni arombana na kuuri ni areka maundu na carelessness nigetha aturithio yo carelessness munene muno ngugi toguo mutumia waku gakora ureka yundu tondu mwina Reverend Beth ginya ni urenda ona ni ramwira we kuyundu hana. You see no mutumia uyu ni akiririirie na gaikara hau ni nyonete mateta macio muno ngahoya tu ni na murugamo wa muthuri wa thuri murugamo ringi wa muthuri ndaguthaitha mutumia uyu ri mutuge mweki urenda muonie wendo tondu atumia nao ni matetete muno ngugi ni atumia ni makoretwo makiguku muno maundu ma romance muno akire mundu mathomithagia riu hau niho njukagira riu kumara mutaratara wa kuore na kimwiri ni mamenyete na njira nene muno ugakora riu oi maundu na ndira introduce kuri uyu no riu ni tondu amuhikirie muboye kuri nduramenya ngugi ni okire ngugi ni okire na gwibanga na ni mamenyete maundu ma kugugu umenye ni mareheirwo thimu ici smartphone arangugu maundu koguo aroka muthuri wako akika umuthi muthuri wako agiuka ndeto ile turaiguire kwa akaranja nicio kugeria na tata wa muri guku aroka amugwire akamuria uramenyeire ku ejehereria
nona ndoi kwa karibisha mutumia ucio ndari akukaribisha na gukuhagi muthenya ucio akehari to ni athire counseling akareherwo munjia ni abundithirio muthuri nake makaga kuona ni wendo uyu muingi Levi Maina araiga ri oria muiki eguthie oyo ni mundurume ri mundurume uronio wendo uyu no nio gwake tiga ni utamuheaga chance mutumia eruturure ne arie maundu macio arekwe arie haya aromeni nao ri ni makoretwo magioka uguo na ngamathikiriria makanjira atiriri mutumia wakwa ri ni athaire ndeto ici cia kurikiriria giathi kia mwathani ri kiria nginya raika mahuraga ruhiri ni athaire biu nyumba ri ona tatheragia nini na nikio ni ri ukamuigua kwa na nikio ni ndina gacungwa na hau na tiga cungwa ni mundu wa marika macio raigwa Reverend Maina akiuga na twigwatine muno kwa ndirona miaka ĩrĩa twinayo thaa ici na miaka ĩrĩa iroka na gũngaiga Ngai ndukareke tunyitwo ni ng'aragu ya muthemba ucio kabia twinao tuikare nao metikire tweruturure na muthuri wetikire nake atire mutumia ni acenjirie ni mu digital ni muhio areke tweruturure turikanirie batarathira ku bathuria ni maragiteta muno kaigwa mutumia wakwa ni atetaga ndaiganagira ingimuhe magana meri maiga ndastiganaga iundu ta icio Reverend Maina wakora muthuri ni arahuthie ciugo ciake ni raigwa mutumia tamuhuthitie muno nguga atiriri ngugi witu tondu ni ndona hau racoria ritho kuo Meciria makwa wetire meciragia muno ri ndireciria atia tondu tura athuri tucenjie ri riu ni ndresi ndo wikarite haha uguo ngecia Reverend Maina ta riu wengirwa riu uguo rerwo cenjio tuike flexible ri atia ndi gwitikira bendova ri ndi kugutaria kiu nikitwathia out of camera ri asa horera ngugi witu Reverend Maina ri gutiro ratoe tiga tondu uyu mucenjia thuri ndio turatara tabutare na metikire Reverend wa mbere witikire ati we no ni ari wetekira ni twagire thimo ici ni barathoma tondu twiguko ni turathoma twi YouTube ni turathoma na ni turerwa atiriri mutumia onywe kina mutumia uhuthire ndawa na mutumia wikiragio mutumia wikagio ureciria ugiuka tondu tindire busy ndina wa muthoni waku ndonete maundu meri matatu nyoi agigukora hari egugukora cie gwikangire hana atia no we ndurenda uguo tondu meciria maku ngugi moi ne ire twa yangi mabatie gwika maundu mariku ni turekwo na ithue ni turekwo ithue atumia hiku turekwo twiruturure na mareke mumenyete athuri ni twemenyire ngugi witu ni twemenyire kwene na gutire thaici tugagutie mutumia muhiku akarikia kae murume mutumia wa mburi asa ti uguo ona ithue ri ni tumenyete maundu maria mekagwo ni andu ana guku na nja ni nona rimwe na ugi ucio riu ugi ucio twinaguo no ko introduce niguo thina ko introduce mundu wakwa ri ni ho thina tondu arigwo atiri na muthi hega keno ukimutungaria hega keno we nako gakeno kau no ni arenda gucenjia gwake he mwaririe mwaragia ukaigwa ni ambia uce tondu andu ni mataritwo muno na makamenya maundu nginya mutumia ucio wamwitaga mundu mukigu ohigite agagukira na wathuri aya ri magitikire ona watiriri ni gucenjetie ni ndamacokera ringi mwitike ni gwacenjirie na kuma thaa ici mundu wa kuma miaka 20 nginya 60 ni muiretu urugamite ceni areku eke maundu maria mothe abatie na muthuriwe na akene na muthuriwe no anyita niguo ngugi wa karanja ndakanyone nake we tareke tutiga maundu macio Ngai witu murathime njuge atiriri ngugi wa mbere uguo oiga ni mokaga office ya thuri aya ri ni mokaga makiuga atiriri mutumia wakwa ri mwihumbire wake ri ti mwega ukamuria urenda humbia atia ati erikanagia
ugakira mutumia ucio ukahera muthuri ucio ndukireke nguo ni uria angihumba ukagimutara akaiga ati he ningi uguo ni ekwihumba njaga muno Duka ni wona kaundu utwanite mutumia wako kama awe muhumbire ucio turangenia no we ni urathie ukoiga atiriri ni mutumia uria ndarehumba wega no ri nginya humba kanyamu kega ahumba gakuo ka dress gaskati oguo akenyiti oguo wega oguo titare bali maina mekira maviri ni amaviriri riu ni amaviriri kidogo amaviriri ni murathi muregete ndeto icio ni ugatwe muthenya umwe no nyita agwakora atiriri ni turehumba kaundu kega ona kona ati muiki ucio ni muthaka ukaigwa wiru ningi ni ekuoyo ni ru ningi ri ndurenda oguo urenda ningi riu ningi no urateta riria gerie kwirunga akigerie kwenyitia ukamuria no menye wena mwana orongiria mundu ehumbaga oguo no ni urateta ukaiga atiriri korwo ehumbire weri physical nduraria no spiritual ni uraiga ati korwo ni humbite tangania handu hau ni hangiingira ni turekwo iginya twimicie na nä ndaiga å guo rä tå nä rä a Jesu Kristo twä humbe kaå no tå tigå thiä rinjaga twä humbe kaå ndå kega toguo ndä humbä te ithe ndirä mwega no rä u ici nä official harä hä ndä å ngä kä ngora na gacinika ka dress kega ka high heel twä rekwo twä humbe tukeiguaga ati bado uri o mutumia na mutumia uyu ri ni ihwa ria muthuri wake ni tutige gutwika miramba ni tutwike ihwa akigwa riu ni ndaigua riu da hero ndokuga reverend riu okay arume nao mendaga atia riu ri undu ri ingiuga na pastor Abero ni arakugeithia muno ndageithika muno ni undu ri ingiuga ri ni no ndore horo cio na miena yeri wa tumia na wa muthuri gutire mundu utendaga gukena no ni ukora muthuri ni arahinyiriria ringi mutumia muno tondu ringi mutumia ri ena ciana 2-3 na ni aretigira guthi tondu ndena gwa guciara gwa kuitwara wakora ringi mutumia ucio na nikio ukoraga kinya atumia ingi ni marehagirwo mirimu muno ni athuri tondu umenye mutumia ni ari guoya muno wa kuruta kihiko nja ndagateo na ciana ici no gikona mutumia akinya kuruta kihiko nja mundu uyu ni atwikite ndurika ya biu ucio ni arikariti nawe agigakinya kuruta kihiko nja no menye mundu ucio gutura akirireirie hau akugira mwana wa mbere kinya ciana 5 no muthuri ungithi na hau njari wonane na muhikiri ugie murimu ri woka mucii ri ona ndwambaga kwihe time ndwiheaga time umenye kana no kana murimu warehera mutumia tondu kuri athuri maigire atumia ao tari aruti a wira amugarurage uria ekwenda kana guku gira kina yani kinya ugithie bedroom ni gukumura kumu nona tondu nduri na gwa guthi hau niho koragira wendo ni urathie unyihite na ona maundu maya uigwa maingi anga kunywa mai ucuru wa mandacu na ndu maundu mau timo magirehe hinya wa mwiri ni ukaga kinya na gikeno ciugo iria muraria uria mutwaranaga nona koguo ri wakora muthuri ni ahinyagiriria mutumia njoke naguo mwena wa atumia ri ni kuri atumia nao makinyaga handu ria mwena thina esawa biu esawa no riria agakinya handu one tanjia kugia acoke anje gucera na atumia angi aria mateire micii kana tere na atumia aria meitaga masafaifa aria matamakaga ugakora mutumia ucio ni anja gukwariria uru ni anja kamwitio ugacoka ugatwirangia ugakora mundu uyu ri ona nyina ri ari o safaifa nona ugacoka ugakora ni kiruka nona ri mundu rumi uyu ri wape umenye mundu ucio atwika survivor ni hau niho uthio ugakora hena tumaundu tuingi muno areka uroi password yake ya thimu ugakora kinya ni acenjirie nona mundu ucio ri ambiriria gwika tumaundu ri areka tumaundu tu nigetha aguturithie
nĩ tondũ rĩu nĩ arona one na ciana ici igĩrĩ ithatũ rĩ na survivor ici ciana ciana igĩrĩ o ithatũ na nĩ maũndũ mao nĩ marathi wega rĩ agakuonia ona ningĩ ehera rĩ no hote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre nona rĩu nake mũthuri rĩ akanjia gũkua ngoro nona kona mũndũ ũyũ ti mwega mũndũ ũyũ ngũthi ndĩmũreketie kahora rĩu menye ũrĩa arathiĩ amũreketie kahora rĩ arathi aumĩte nja ya kĩhiko makĩria nake ũyũ nĩona rĩu he maũndũ mwatiga gwĩka mũrekaga nake rĩu agakirĩrĩria agataima waimba ũguo kamenya wathi gĩcagi nani kũu ndikũrara kana mũthenya wothe ndigũtinda kũu no njuge atĩrĩrĩ maũndũ mau mekuo na manekĩka no nyende kwarĩria mũndũ wĩ haha atĩrĩrĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ciugo icio Pastor Beth auga rĩ nĩ njega na andũ mamenye atĩrĩrĩ nĩma mũthuri onake nĩoĩ maũndũ tondũ nĩ tũthomeire gũkũ na niĩ he maũndũ itaroĩ Pastor Sue atũmĩte njigue maũndũ mage gaiga haiya kwĩ maũndũ mangĩ ũcio ũngĩ akagweta kĩũndũ no kaũndũ gako ngaiga atĩrĩ kaba ũrĩa amenyerete kaba ũrĩa amenyerete tondũ gũtirĩ gwathũka atakundĩka mũgongo kana ũigorio atĩrĩ maũndũ maya rĩ ũmenyeire ku nona na rĩu rĩ tondũ ithuĩ twĩ thĩna mũno atungatĩri tondũ kinya nĩ ũkuona Sue nĩ ariria haha no ũkona nĩ makanyamũ gaka nĩ kega no ũkoya ũgaikĩria mũtu no nĩ ũrarigwo atĩ agĩkũria atĩ ũkũmanicaga ũramanica ũigia kanyamũ karĩkũ na rĩu kwa mfano nĩguo Pastor Beth none ka video kega kaũndũ karario kega na nĩ arenda gũikĩria mũthuri wake no nĩ ararigwo atĩrĩrĩ ndamũikĩria arenda gũthondeka koguo niĩ ndikoragwo na hinya ndikoragwo andũ mũkĩgu koguo arenda njĩkage toyo ũguo arau na rĩngĩ mũthuri ndena hinya wa gwĩka maũndũ marĩkũ na niĩ no njuge atĩrĩrĩ hena hinya na mũtumia ũcio ena hinya tũgwĩbundithia kĩa hinya rĩu ngwĩciria rĩu ithuothe tũcoke thukuru twĩtĩkĩre rĩu no gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ona ciana ici ũragĩkora kinya mwana akiuma cukuru gũtirĩ kaĩ maragĩra ciana ku rĩu nĩ njuge atĩrĩrĩ maũndũ maya rĩ kĩrĩa tũrabatara rĩ twĩtĩkĩre nĩ tũthomete tũkamamenya nĩguo ũka na ũgĩ waku na maũndũ mau rĩ marabatara kinya ningĩ ciugo njega maũndũ mau ningĩ nĩ marabatara mũthuri korwo wĩ mũtheru tondũ kũrĩ andũ mahĩtanagĩria athuri kwanja matiĩthambaga na mbonyitĩre hau tondũ nĩho tũgũcoka athuri matirethamba Chamũtũ na mũhotani tũmũnengere mbeca nĩgetha ndigatinie mũtungatĩri hĩndĩ ĩngĩ mũndũ hinyĩre *420# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 ekĩra ciringi 70 tũnengere mũhotani tũmũnengere mbeca wĩ mwega ũkuga atĩa mere witũ aca niĩ ndirĩ na ũru wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya ndĩraha Mũrang'a wa Kandara rĩu nĩ ũkũinyĩte *420# nĩ hinyĩte ma rĩu wahotana mbeca cigana ndahotana 3,000 congratulations Ngai thengiũ mũno thank you no thiĩ na mbere na kwĩbanga na ũrũgie mwaka wega na maũndũ mothe makwagĩrĩre ona inyuĩ mũrathimwo asante sana thank you very much ũgacokia ngatho cia manya mũno tondũ wa wendo waku athuri matirethamba Reverend Maina rĩu ũgacoka ũgakora rĩrĩ nake mũtumia ũyũ rĩ ena bata na mũthuri ena bata na kĩhiko no mũthuri ũyũ nake rĩ rĩrĩa moyanaga na kana ka mbere rĩ mũndũ ũyũ nĩ ethambaga nĩ atheraga mũthuri ũgakorwo ũgakinya handũ waima mawĩra na kũu woka ndũrethamba ũgakoma na thithino wacoka warĩa ngima na thũkũma ndũna brush magego rĩu mathĩna macio mothe rĩu mũthu nake mũtumia akuona rĩu mũndũ ũyũ rĩ nĩ ũkĩota kũmumumunya manyeni mothe nĩ niĩ ũkũnengereria na rĩngĩ nĩ ekũnyuĩte nginya kĩbore na kũu nona haya ũkona mũthuri ũyũ rĩ warĩa rĩ kando na mbia rĩ warĩa irio rĩ ta brush magego wĩ brush wega tondũ mũtumia athiaga akwehereirie kahora ona wakora maũndũ maya mangĩ ndena thĩna namo no ũkĩruta wĩra ũcio mũtũũra ũrete rũthingo tondũ aruta kĩhera kĩega nĩaigua kĩhera kĩu ti kĩega ona atumia no kũrĩ atumia makomaga matekũburaci magego mũthuri nĩ wa buraci ũkaigua mũtumia ena kahera araikia na rĩu mũthuri nĩũraconoka kũmwĩra atĩrĩrĩ na ndwĩthambaga mage nĩ ũgũconoka kũmwĩra ũguo
na kaundu ule kumukua na kaundu kau reke ngwire ni kaundu gatumaga arume aingi no uyu ni mutumia na ni ndi mundurume ni kaundu kanatuma arume aingi wendo uthi unyihanyihite nona nake mutumia kona nake mwena wake akanyihia wendo tondu uyu ndara brush nake uyu ngiri nake nogwa haha tondu kumumunya na gakwendaga andu fresh nona ucio ugakora riri njegekeri cina thithino nona wathi kuria kungi gothe kwina njegekeri kuri ona thithino nona riu ugakora gikeno kiria kiari ho mukianjania ri hatiri yani waikarire na mutumia akihana tari muruti wa wira no mwire ikuruka kianda abata rugongo ndui na wira wake kaundu kangi nyonaga gatumaga athuri nao athuri ni marakaraga ni kindu hatari no ni nyonaga ni tahari ugakora muthuri ringi ni okire munogu ringi moka maruta mawira macio no rucini ri ni ekwendaga atana somo kari ndukirikie agagurwo arume kanyamu kanini mara tutangihota kuga ukauga nona ni ekwendaga kwibanga maundu mau no nake mutumia ri ni acomokire enja uramuigua riko kamuigua nja kamuigua kihata ukaigua irio kikuhurithanio ni kuga mundu ucio ni arikirie mathabu moriri riu mundu rume ikarite oro haha aya kaya tangigio kari mwenda gokamwito kaundengere kiratu ukaina miriro guo ona uramwite kiratu agoka akurutira kiratu akaiga hau acokete na kuu tondu sayu marik ukamwira abauke no agakwira atiri iria ni riguitika riu ukona atiriri riu handu haha uyu ndaramenya uria ndirenda riu muthuri umenye auma hau na Peter mundu ugwitwaretwo kihungwa ngau ni araigua horo ucio muthuri ucio aimba hau maundu mau atekite hwaini agicoka ngoro yake ikoragwo ihana u tondu ndaga mutumia tari kurega aregire na mutumia ona ti kurega aregire ndaima na meciria mau areciria ni urarikiria hwa ni urarikiria hwai na atumia mamenye ni kuri athuri marikia maundu mau ni mendaga rucini magatiga megagura nona tuneirie ri no ndaiwa uguo niki no tungatore ithuĩ tukoragwo naguo ithuĩ ni tuteithagia andu aingi muno mathina maria turehagirwo maihiko ri umathikagiriria uguo kinyokera mundu ucio Wednesday no engiri ni goka na muthuri Wednesday no engiri ni goka na mutumia nona nigetha ugerie kumariria kana ugathikiriria uyu na ugathikiriria uyu ukero eke wike ukamwira gathina gaku ri ni gaka na gaka na gaka nake ukamwira ni gaka na gaka na ndamuhe wiki cigana igiri mugoka nona niwe ithe ndiagikwira nawe ithe ndiakwira andu acio magicoka guka ugakora githina ona hatirari thina munene ni gathina kanini maundu tungi understand undu ucio ungi ni maundu ma thimu maundu ma thimu toguo mutungatiri auga andu ni mohigite muno kurora message ni wega rimwe kwaga gutindanirira na thimu otho andu matindanagira na thimu kuringana na riri nuonaga muthuri waku ringi uria hana uria ubanaga mitugo yake ona muthiete tauni athiaga akiroraga hiki ona ndararirikana na mutumia nuona no ungikorwo nduri wa mitugo iyo ri kana ugo pastor bethie kugite kwiragwo atiriri kiu no ngugweta kai tukire kumwatha keregerie gwetha kiugo kingi kwiragwo atiriri kuhitha ni kwega kendie kuhuthira kire ni kuga atiriri mai mathikeri matinungaga na no mai matari mathikeri ni mekaga atia ndugikiruta waganu na kuu uke wiyanikite uguo ugakora kinya mundu rume ungi athire na muhiki na kuu ukure mukunyitanagira ndunaririkana kwihura nyamwa ko hakire kwagira mutumia wakinya he mutumia agoya kaithukuci kinya hiki uramenda na urathi mawira maya na ciande kamunya ciandeire ugethi gwika ona mundu rume nage kumenyaga wakora lipstick kiau nona kigo kiu ni giathuka nikio ndaiga mai mathikeri ni mega tondu matinungaga kuguo ni urabatara tutiragathiriria waganu wike maundu macio
no ona la maraganite no ithu turamerite tithe turamerite no ni turenda gutara muci waku ndugathie ona thaisi turaria kwa maundu macio maundu macio ureka ri tiga kuonia mutumia to ni kumuonia kumunyarara na mutumia ni mundu ukuaga ngoro na ihenya muno atumia ni andu marwaraga mirimu na ihenya muno ya depression ni kuigwa muthuri wakwa kinyo gakora kinya ni umbire murata wa mutumia waku nona no mwagira gitio taru ni tariri unjire atiriri taru u ni mutungatiri kandi mutungatiri ukorage atiriri mutumia wakwe hau no nyumbite muhiki wa kanitha onaga kumenya ri bisewe hana ate irona ina magigi unoiga ona muiritu ucio kana mutumia ucio ni akahe mutumia wakwa gitio ndakamuhe kana mutungatiri bethi o ni chairman wa kanitha ni hakagia na gitio hatingigea koguo ni wega mundu kugeragia kinya maundu mangiri ona ungia gukorwo utari muhonoku ri nduhuthire undu wa miaka uhuthire miaka tu yaku ikwire atiriri ndiagiriro kugera njira ino ndiagiriro gwika u maundu magitokinyo korwo imuhonoku tona muko kiria honoki na no mareka maundu mariku ndiwe gitukambiriria hau rito ni twambiri twage na foundation ndiwe gitukambiriria hau it's a good conversation orera mundu atiriri ona tari maundu itagwa atiriri ni basic bitha we muhonoka na nduri muhonoku ni maundu tabati ukorwo wikira mundu uri ungi ndira tuhinge na ndaika twatige ndaika igiri o mundu ni kwenda kumunegera mweke wa kuhera ndumiri yaku ya mwaka mweru na ningi ona mundu angenda gukinyana na mbere kutwambiri nawe Pastor Beth na ndumiri yaku ya mwaka mweru wa 2026 na hii mundu angenda gukinyana na njire hana atia good ndagoca Ngai muno ngugi ni ndu wa gutwita kundu guku ni watuikio giterenge-ini tugwithembete uguo no wibanga ni gwibanga na ni twakena muno riu njugi atiriri ni ungienda kunyita wega ni ndina pages yakwa number 1 twina haria kanitha ukoragwo kanitha witu ukoragwo haria Ngomongo handu hetagwo Njathaini kana tuhetaga ni Ngomongo yothe no andu akuma kiwa hetagwo Njathaini hau hena Petro hau ire igiro etagwo Ngarana kana Village House Street niyo o hau ri hena kanitha witagwo Shiloh Mountain of Prayers wa Reverend Beth ni ithu tukoragwo kou tugitungata Ngai muthenya wa Sunday naguo Tuesday tukoragwo kou muthenya huduma Friday prayer and counseling ogioka ni ukungora page yakwa etagwo ya Reverend Beth Wachege na ningi ni ngoragwo na YouTube Reverend Beth Wachege na Ngai witu amurathime riu ningi nyambe njugio ngugi witu kiuke Ngai kiugaga ati andika kioneki giaku na namba nene ona mutengeria gitengera ni agugithoma koguo ngwenda kwira muthikiriria witu mutwiroreri andika maundu maria mothe urenda mwaka uyu ungi uraingira na ndukanoge na ndukaige gutikuhinga nginya mutengeria gitengera mani ari githomaga ngwire mutengeri no ni mundu wothe urionaga prophet ni urendia nguo ni urendia thimu ni urendia ki ni arionaga atiriri ona ndikwota kuhetuka mutengeri ucio ekurugama ambi agure ki urendia koguo tiga kunoga andika kioneki kiu na namba nene na Ngai ni ari guteithagia ni ari kurathimaga njoke njuguyo muthenya wa 31st igakorwo murugi wa mwaka twi haria handu hetagwo Shiloh Mountain ugoka turugie mwaka ndina ndumiriri ya mwaka wa 2026 ugigoka nitukahoya nitukaratha nitukayakena muno na tugie na riugiririo inene muno ni Ngai gutuhe otoria wa kuruga mwaka wa 2025 twiga ati gutiri gikuo ona gutiri mirimo ona gutiri kuhoteka mwaka uyu gitugethi kuingira na Ngai witu amurathime muno na mwike wega salute kuri aria othe makonta makeni support aria marugamite na ithuĩ ta Shiloh Mountain of Prayers Ngai witu amwike wega na murathime na mutheremie ngugi thank you so much mwatuhe namba yaku hallelujah amen ungenda kunyitana namba yakwa no ni ngome receive uthie mundu ungi ni 0721 714 272 0721 714 272
Reverend Beth Shege, Shiloh Mountain of Prayers. Thank you very much. Reverend Maina, nawe ungehoro turikiririe. Okay, thank you muno. Njuge wa mbere ni ndakena ni tondu wa gutwita guku. Ndacokia ngatho nyingi muno na njuge ni ngwendithĩria athikĩrĩria aitũ thigwe Christmas njega, kirugio kia mwaka kiega, mwaka mweru mwega wina irathimo, ona thikũ ici ahitigarĩte turugie mwaka. Ngai aromuhe ũgima wa mwĩrĩ nĩ tondu mitino nĩ mĩingĩ koraga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gĩkeno-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kwandĩka kĩoneki gĩaku na ndemwa nene. Ngai aromũgitĩra na amũrĩithie. Njokeria andũ a kanitha wa Born Again ngatho, njuge Ngai amũrathime nĩ kuona nĩ mũnyitĩrĩire, mũtirĩ mwandekia ona mbara cia nene no mũranyitĩrĩra. Njuge nĩ ndĩmwendete mũno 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 na Ngai amũrathime. Na andũ arĩa othe makoretwo magĩtũteithĩrĩria gwaka kanitha wa Born Again, tukagĩa na kanitha mũnene ũguo, Ngai amũrathime. Kanitha ũcio warĩ wa mũgambo, Ngai akiuga arĩa magaka kanitha ũcio, Ngai nĩ akamarathima na Ngai nĩ gũthura agathura arĩa megwaka, na nĩ nyonete ũrĩa ndatwarire ndũmĩrĩri, Ngai nĩ ahingĩtie maũndũ macio na no tũrathiĩ na mbere na gwaka na gwĩkĩra rũthingo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũhũthĩra andũ mũno tondu kĩgongona kĩrĩa ngũgĩ kĩna kĩrathimo kĩnene, kĩna ũhonio mũnene. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndoka nĩ ngatarĩria maũndũ mangĩ, koguo njuge nĩ ndĩmwendete na njuge tondu twathiĩ kũrũgia mwaka ndũrũgaga, nĩ mĩtugo ya mũndũ ĩkaga atĩa ĩcenjagia. Gũtirĩ mwaka wa blue na wa green nĩguo ngwĩrire, koguo wacenjia mĩtugo nĩ kuga no watiga gwĩka maũndũ marĩa mararĩ moru, wambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa mega. Koguo njuge maũndũ marĩa managũcokia na thutha tigana namo, cenjia. Tukiri na that first nĩ tũragũkaribisha kũrĩa bypass ya Rwai, harĩa stage ĩtagwo Samata, wĩ harĩa Kamakis ũkoya ngari cia gũthiĩ na Rwai, ũikũrũkĩte ndũgũkinya Rwai tũrĩ o bypass, uge wĩgo stage ĩtagwo Samata. Waigo stage ĩyo nĩ ũkuona kanitha mũnene hau wa ngoroba. Ũngĩũka nĩ tũgakorwo twĩ hamwe, tũigue kiugo, turugie mwaka. Nĩ ndĩraigua hena ndũmĩrĩri Ngai ahete ya mwaka mwerũ, ũke ũigue nigetha tuthaithe Ngai na twarĩrie kinya tĩri, tondu tĩri ũkoragwo wĩ muoyo, nĩkĩo tũhandaga kĩndũ gĩkamera tondu tĩri nĩ waragia. Koguo ngĩgoka nĩ ngakena. Huduma tũkoragwo nayo mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Friday, ngoragwo o kũrĩa bypass, na Sunday tũkoragwo oro kũu. No ũngĩenda gũthiĩ kanitha ũyũ wĩ ha OTC tũtiahingire, no gũkora atungatĩri akwa kũu na no ũkũigua kiugo na Ngai akũrathime. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332. Na ndũgakĩhũre thaa ici tondu twagĩtira kanitha-inĩ na tũkĩrĩ anogu, nĩ ũkahũra rũciũ. Thank you. Asante sana, ndũgĩtũhoere. Amen. Ngai tũhoe. Mwathani Ngai wa kĩgongona gĩtheru, nĩ twagũcokeria ngatho we ũtũraga muoyo. Nĩ wega nĩ tondu nĩ ũtũtharĩte mogwati-inĩ maingĩ Ngai, nĩ ũtũmĩte Jehova Ngai ũtugi waku ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twagũcokeria ngatho tũgĩgwĩtaga we wĩ mũtũhatũri, tondũ nĩ ũtũhatũrĩte kũndũ kũriku mũno Ngai. Nĩ thengiũ gatũrũmeka Ngai nĩ gũtũkua mwaka mũgima, hinya wa guoko gwaku nĩ ũhũthĩkĩte Jehova, nĩ ũtũhithĩte ithagu-inĩ rĩa mwene hinya. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtũiga muoyo. Gĩtĩo gĩkĩ gĩothe nĩ gĩaku Jehova. Ngai witũ arĩa makoretwo me mbara-inĩ ũromaninĩra mbara, arĩa makoretwo makĩrĩra ũromaninĩra maithori, arĩa makoretwo magĩkwĩrwo nĩ andũ ao Jehova, ũrotoria roho wa gĩkuũ Ngai wa muoyo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ andũ Ngai witũ marahoera mawĩra mao makaiga mwaka ũyũ ũngĩ Ngai witũ ũmatheremie. Ndagũthaitha we mũrĩithi wa Isaka, Ngai wakwa wĩtĩkĩre kũrathima wĩra wa moko mao. Ngumo na gĩtĩo nĩ ciaku Jehova, ũgĩtũkinyanĩria Ngai witũ mwaka ũyũ ũngĩ gatũrũmeka Ngai. Arĩa marathatĩte nda ciao kwaga ciana, Ngai witũ ũromahe ciana nĩguo kĩnyũrũri gĩthire. Ngai witũ kĩrũgamia arĩa marenda kũgĩa na ihiko, arĩa marenda kũhikania na arĩa marenda kũhika, Ngai witũ ũromahingĩria gatũrũme gatha. Tũgũtangatha bũrũri witũ kũihũrwo nĩ thayũ, kũgĩe na mbura ya kĩmera. Jehova ng'aragu ũrotũninĩra, we Ngai wa Isiraeli ũrotũma bũrũri witũ ũgĩe na atongoria ega, na arĩa me itĩ-inĩ Ngai witũ ũromacenjia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Twaruma roho wa Firaũni,
thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Roho ũrĩa ũtũraga ũherithagia andũ no kamatua ngombo nĩ twaũkania thĩinĩ wa atongoria aitũ a bũrũri ũyũ witũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Twagĩtangatha maguta maku Ngai marute wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thengiũ nĩ platform ĩno ya gwĩbanga Ngai ĩrĩa tongoragio nĩ Mũrũguo Ngũgĩ. Haha andũ aingĩ nĩ mateithĩkĩire, haha andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩtheka, haha andũ aingĩ nĩ mahoreretio ngoro. Ndagũcokeria ngatho nĩ kwa Mũrũguo kĩoneki twakĩhitha moko-inĩ maku Jehova. Ũrokĩmũrathima na nyũmba yake rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Nacio mbara ciake iria ararũĩte mwaka mũgima ũrocikinyia mũthia. Rĩu mwaka ũyũ ũngĩ wa 2026 twamũhoera maguta merũ na wathani mwerũ na mĩbango yake yothe Jehova ĩkinyanĩrio nĩwe. Nĩ twagũtĩa nĩ gũtwenda tũrathimĩre athikĩrĩria aitũ ona twĩroreri. Tũngĩgacoka mwathi waku twĩna ndungata yaku Prophet Maina nĩ twagũcokeria ngatho na tũgũtĩe. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru ũguo nĩguo tũkũhoya na ningĩ na tũgetĩkia. Amen. Amen. Thank you. Turugie mwaka wega na maũndũ mothe magĩrĩre. Amen. Asante sana, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ĩno nĩyo tabarĩra ya mũico ya mwaka ũyũ wa 2025 gũkũ gwa kwĩbanga. Gwĩthĩrie mwaka mwerũ wa iyũrũ nĩ rathimi cia Mwathani, tũkĩrũga mwaka tũrũge na Ngai na twĩmenyerere mũno, tũmenye nĩ tũrabatara mwaka wa 2025